nyedigituire doiganiwega doiganiwega papa doiganiwega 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 papa doiganiwega Wakanĩria mwaki ũhote kũruta wĩra thĩinĩ wa mũcerere wa Karĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde. Karĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka. Wendo waku ndioigĩrĩko, tiganĩra ciaku ndioigĩtaria atĩa, tigani wendo waku ndioigĩrĩko, tiganĩra ciaku ndioigĩtaria atĩa, ndoigani wega Turie marunde mbere yaku, kimenya tiganiwe niĩ ndigĩtũire. Niĩ ndaturie marunde mbere yaku, kimenya tiganiwe niĩ ndigĩtũire. Ndoigani wega ndoigani wega papa ndoigani wega ndoigani wega ndoigani wega papa ndoigani wega.
kulitha yu gwaku ni kwega ndoiga ni wega ndoiga ni wega papa ndoiga ni wega ndoiga ni wega ndoiga ni wega papa ndoiga ni wega ndoiga ni wega ndoiga ni wega papa ndoiga ni wega ndoiga ni wega ndoiga ni wega papa ndoiga ni wega Etagwo Sami Kagotho kana Goshen Records roro etagwo ndoiga ni wega githaa gia thiririka githaa kia mzerere githaa gia kumatha githaa gia guthukuma githaa gia gutukura wira nike kiu ni kiambiriria ni mathaa matatu ma kumatha ni kumatha ici nginya cia thaa mugwanja cia miaraho haria hothe uri. How are you? Good morning to you. Uwe mwega wa mathaa mwathani agocwo tumukumie Yesu Kristo kwanyu kuhana atia ni urairie mwaki ni rokire kumatha itunagwo ni thayo ici na iko twacimatha tucione twaciona hirumie moko nake Ngai atutaithie gucira matauga amen. Timu ya Kenya na Korea na Kenya, good morning, karibu sana. Rĩu hane guthuna cati kurika wĩra-inĩ moko me wĩra-inĩ matumakoro me thĩinĩ wa Inoro. Ũmũthĩ nĩ Tuesday ya mweri wa gatandatũ mwaka naguo mũthikĩrĩria arĩ wa 2026 2nd June 2026. Karibu sana na tuwe live Facebook page yetu itakuwa Inoro FM, tuwe live YouTube Inoro FM, X Inoro KE, TikTok Inoro FM. Etogwa tu ogithimwe na SMS kuria kwa 22989 ni ugutuona reke tumenyewe kuria rokire kuhana atia reke tumenyewe kana kwanyu kwina heho kana kwehukire mwena wanyire kweheho kana tina kuhana atia Kirinyaga gwethayo ebu kwina heho mwena wa Meru kuhana atia Nyandarua County, Mombasa County, mwena wa Eldoret, Kakamega namna gani gwethayo githaa giki muthikiriria nguraga ni githaa giciorokire kumatha uciorokire gwituma ucio thire wira-ini wake na witikio ti ndakuma moko matheri akimenyaga ati gwake ni gukununga gitunguru akimenyaga ati favor ya Ngai ni gutithania nake hau arokire ucio wina cia miariro ucio rendia gitunguru ucio fundi ucio thiaga na nduthi ucio thiaga na mbege ucio wina gikari gia funda oh yes wira ni wira wa matha ucio matatu ni dereva ona kana ni donda ona kana ni kamagera stage yake maihoria giki ni githaa gitu wira waku ni uriku ungituna kuria kwa 22989 ni tugutambura wina mukawa waku wina saruni yaku wina bushari wina gathoko gaku ukiendia makaro ukiendia waru giki ni githaa gitu wigatukaini ukiendia irio ukiendia sukari ukiendia macani hau uri muthikiriria ni ugutongera in Jesus name. Ndoko inuka moko matheri wa mathaa manyumba manene ni ugwaka amakari manene ntukugea aria matari ciana maheo aria matari athuri na ni marenda maheo aria matari na atumia na ni marenda maheo oh yes tuikare uria twendaga. Karibu sana muthenya mweru kirathimo kieru gitumike iganu gia kwira Ngai ni thengio tugaga gokera rucini wa mathaa wakora wina hinya waku magara kuragithia maguru maku thi iraga Ngai ni thengio dukoragwo ari undu wa kawaida ati kwagirasha ni thano tugiwa Jehova na iria aturokagiria orocini na nikio tumwiraga ni thengio. Good morning na toro ne twakora riu tutirekera gia ya reverse na hanini turathie na speed ya magana mere oh yes tabe turigithie givugo kigima kia rwimbo ruru na rotokaina muthikiriria ndongia gitumio kimwe tu ugira Ngai ni thengio tugagwe kwega na kana gwe koru tukamwira ni thengio oh yes
Toko ina kegima kia ruru Rosami Kagodho rwetagwo Ndoigane wega atumia kuria thoko-ini athuri kuria thoko-ini aria mena nduthi igua Asante sana Sami Kagodho twacokia ngatho na nĩ twakũra mũthikĩrĩria njĩtagwo Wakarĩndĩ nĩ wa Ndeithi nĩ baba niĩ ndĩ mwega ngetwo ngamenyererwo na ngareithio nĩ mũrĩmi Yesu Kristo oka tũthũkũme. Good morning. Good morning Wakarĩndĩ. How are you my son? I'm very fine. Good to see you. Good to see you too. Na nĩ ndĩrona no ũroka ũrĩa twendaga maitũguo rĩ nĩ arakũrera ũrĩa kwagĩrĩire wega na ti kwĩgathĩrĩria ona ndirĩ kĩgathĩ tondũ niĩ ndĩ humble na nĩ njũĩ pride comes before a fall. Nĩnjũĩ kaba kwenyihio kamarario no nĩ Ngai tũgwe gũtara kidogo nĩguo maitũ ndorete wega na nĩtũthiĩte wega na nĩngũthiĩ na mbere ngĩgũtaraga o ikinya gwa ikinya nyambe ngwĩre pride comes before a fall kaba kwenyihia Ngai agwĩke atĩa akwambararie bas nĩndathoma ũndũ nĩkĩo gĩthomo kĩa ũmũthĩ nĩndathoma na ndikwĩyambararia ngweterera Ngai anyambararie tondũ nĩ njũĩ ndeyambararia nĩ ngũgwa. Thank you wega Ngai mwega maitũ ndigakũgũithia nginya rĩrĩa ũgatuĩra gĩthũri mata ugethereme aca therema ameni Ngai ndũkamathikĩrĩrie ndũkamaigue tigana mĩario ya andũ matikaga kwaria no ngĩona ũgĩka kana ũgĩka ũndũ andũ magakirarĩ menya gũtirĩ ũndũ ũreka mabatie kwaria. Yes. Oh. If you see yourself doing something and nobody talks, just know you're doing nothing. Wow. Okay? Ũngĩgakorwo wĩna gabiacara ũraruta na gũtirĩ mũndũ waragia ũhoro wa gabiacara kau menya gũtirĩ ũndũ ũreka. No hĩndĩ ĩrĩa waikĩrio mahiga rĩrĩa kũratuĩka ona ndawe nduka ĩyo endagia na mĩtĩ ona nduka ĩyo anga nĩ kũiyaga andũ menya hena kĩndũ ũreka.
okay riria wena gakari gaku wathie wagura na gutire mundu urakuria urekire atia urautire mbeca ku menya you doing nothing nduri ndwikite riria wi ha mutambo-ini kamonde gakwa ni uraria ugeka atia na gutire mundu waragia menya you are doing nothing totherereke wa karindi okay kamonde ni athoma ngwiraga muti utare matunda wikageria mahiga ni ihi barabara-ini so ngikona muti ugikirio mahiga menya he matunda meho wena matunda meho okay na kindu kiega ri nikio kihuragwo kindu kiuru ri gitiuragio kindu ni mundu no support kihuragwo ni wega ugikoni ureka uruweragwo wow to ni maramenya gutiri undu munene ureka na gutiri handu ngithie tuika ni ureka wega ni bara ngutuku uhuragwo me Kenya na mekuraya na Kenya bas ni sawa ni ndathoma wa karindi thank you so much thank you wa karindi Justin Bieber on Bieber otherwise how are you Bieber ka baby Bieber good to see you ndakena ne gukuna kumenya ni waroka no muthikire ni tweni athoma kindu hau uhuragirwo biaca ire kau uhuragirwo ukaigwa ni urarumio ri urumagio because you're doing something and especially no ukoro nginya with threat kuri aria me hau niguo wow thank you wa karindi tuinuke ni ndaigua ta ngoinuka no uniform riu umuthe ni wa uniform ndakojuketi reke go entertain hau nega kageithia muthikiriria muthikiriria na niĩ njĩtagwo Simon Kamonde na nĩ ndoka nĩgetha tũmathe tũikaranie nawe nginya hĩndĩ irĩ handa thaa 7 cia mĩaraho reke ngwĩre niĩ ngĩũka rĩ ndoka na matatu ndoka ngĩũka he mũhunjia warũgama mũtumia ahunjia niĩ ndirĩ ndona andũ me ngati cia kũrũgamia mũndũ ahunjia akĩhunjia ahunjia rĩkia rĩ ithe ti akĩhoe mũthuri ũmwe arũgama amwĩra atĩrĩrĩ atĩ arenda amũthomere Bibilia harĩa haugĩte ũbatiĩ kũhoera thũ yaku pray for your enemies no ciendage mwendage thũ cianyu na mũcihoyagĩre na mũciendage akiuga nĩguo Bibilia yugĩte na akiuga andũ mabatiĩ mende thũ ciao na macihoyagĩre amũria atĩrĩrĩ no ũkũtunyĩte kĩndũ haha ngari-inĩ ĩno gũtirĩ he mũndũ ũgũcogothete aca ũratũhoera twĩa ta Bibilia arauga ũhoyagĩre thũ yaku rĩ Saitani nĩ mũrataguo aca no rega kũmũhoera nĩkĩ nĩ wendete Saitani aca nĩkĩ na nĩ thũ yaku na Bibilia yugĩte wende thũ yaku no mĩhoyagĩre unjia ndanahoya angĩkĩhoera ona nĩ ndakĩona by the way ndaikĩra iratũ-inĩ cia andũ acio rĩ ndona ona niĩ kaĩ mũhunjia rĩu auga atĩrĩrĩ atĩ we atigire kanitha nĩwe rĩu ũrũgamire ambia gũtwĩra miata kanitha ciendangi ũguo mũhunjia araga mũndũ aturie marua mũhoere rĩ nĩ kuga nĩ thũ yaku nĩkĩo ũturagia marua kũhoe tondũ thũ nĩcio ibatiĩ kũhoerwo na kwendwo ũguo mũhunjia twĩraga nĩ atwendete na agatũhoyagĩra nĩ kuga twĩ thũ ciake ndingĩthiĩ gwĩ thũ mũhunjia ndanahoya aumagara nĩ ahotherwo no thũ citihothaga ndanahothero thũ itihothaga aguo na kũhunjia na yugĩte ĩni Bibilia yugĩte atĩrĩrĩ wa karindi endagai thũ cianyu na mũcihoyagĩre na mũciendage rĩu rĩ ũrĩrĩa we ũngĩona atĩa we maheni kamwe Bibilia nĩguo yugĩte nĩ mũrahunjũra wa karindi Bibilia yugĩte kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩrĩkĩo kiugĩte atĩrĩrĩ love your neighbors like you love yourself nĩma no kĩo kiugĩte atĩrĩrĩ wa karindi thũ yaku nayo mĩendage no mĩhoyagĩre na ndũkanamũhoere maũndũ moru rĩu rĩ tũkanyangaga Saitani tũkĩmũria kĩ na tũbatiĩ kũmũhoera ikare wega agĩe matukũ maingĩ na mbũthĩ nyingĩ arute wĩra na arĩmia gũkumia na maendia na agĩe mafollowers na Nĩkĩria nĩ tũraka
Wishiragia onarere de toro Gaote kapafo tukuode Ukoletwa ule uteithio wakwa Haunikinyite wiebeneza Wishiragia onarere de toro Gaote kapafo tukuode Ukoletwa ule uteithio wakwa Haunikinyite wiebeneza Heri Papa Orege nidoka Okwera newega Mwana Ujarire Mena ya kufafa Mena ya doshi yakwa Yonaga Papa Orege nidoka Okwera newega Mwana Ujarire Mena ya kufafa Mena ya doshi yakwa Yonaga Gutura gucokagiria ngatho matukũ makwa mothe Jehova nĩ tondũ wanyamũkĩrire gwaku na gĩtĩo kĩnene Jehova ũkĩihũria gĩkombe gĩakwa na irathimo ciaku nĩ wega Ũkĩihũria gĩkombe gĩakwa na irathimo ciaku nĩ wega Baba orege nĩndoka gũkwĩra nĩ wega Mwathani Ũnjarĩire metha yaku Baba mbere ya thũ ciakwa ikĩonaga Baba orege nĩndoka gũkwĩra nĩ wega Mwathani Ũnjarĩire metha yaku Baba mbere ya thũ ciakwa ikĩonaga Asante sana, etago mwasikena. Oi. Rwetago fafa ne doka roro, gukwira ndi wega. Igwa haha. Ũnduĩte kĩonereria Baba harĩ andũ aingĩ nĩ wega na ningĩ ũgatuĩka mũgitĩri ũtukũ na mũthenya Ngai wakwa ũndũrie o nyũmba-inĩ yaku ndũre ndĩonagĩra ũtugi waku Baba orege nĩndoka gũkwĩra nĩ wega Mwathani Ũnjarĩire metha yaku Baba mbere ya thũ ciakwa ikĩonaga Baba orege
baba tukuothe ukoletwa ule uteithio wakwa hau niekinyite wiebeneza wishiragia na rĩrĩa ndĩ toro ngahoteka baba tukuothe ukoletwa ule uteithio wakwa hau niekinyite abohoria rwimbo ici itingieterera muthikiriria kwina matangatho nwahoria rwimbo ndathi uguo Facebook ndakora mundu retwo Soro Mzalendo na ni apostete biza wa karindi haha andikite atiriri Soro Mzalendo aria meguthie mwena wa Facebook Inoro TV hires a well-endowed presenter to host Mogithi. Her big nyash is keeping Kikuyu men glued to their TV screens. Ate kuratuika TV ya Inoro ni yandikite mundu na gacaria mundu murathime wega na mekirite kabisa kawa karindi hau makauga atĩ andĩkĩtwo atĩ nginya anjaruo baruhia nĩ mambetie kuona Mũgithi nginya baruhia iranorera Mũgithi wa Friday na Maathai marona Mũgithi kuma thaa inya na Kalenjin cimenyete nginya Tony Yang na Joy wa Masai ndo wa mundu mahaite Inoro ihaite madamu yaha ndo wa big nyash gutire kabira etererorera Mũgithi riu niguo kuratuika Mũgithi wa Friday urerorerwo nginya ni andu ametagwo Miji Kenda aya kemetagwo aya na gukwa plane Nairot nginya Somali Mũgithi ate urerorerwo Kenya na kuraya na Kenya nginya na goko Sudan marerorera Mũgithi wa Friday riu na America ndo wa big nyash cia wakari ici nĩ ng'ano cia Simon Kamonde ici cia Facebook nĩ iritũraga irandĩkĩtwo daily post irarĩ X ira nĩ ndĩrarĩaga X urarĩ X mũgũtũraga rĩu rĩ ke tũtige na ndeto icio tũtige na ndeto icio nĩ kwarĩ na rĩu nĩ cũcũ witũ no nĩ sister ya cũcũ ni atumia aya no mundu akurari hena andu amwe mateaga gitaranio na amwe makarwara na kimagakura o wega icoco witu akurite o wega ndari na thina wa gitaranio na ndari na thina o wothe wa murimu no riu ni akiigireire thina wa gitaranio wa kwigirira utu ndaririkana ndaririkana turugite kindu ta ngima ri ni okaga ndangiariganirwo ati ndekurite no mwaruga kindu kiega ta chapu na nyama niugaga ndire ndiraria na ni arite ndire ndiraheo kindu guku no athie kumwira cucu ndurite na ni akurite ngima ni aririkanaga bebe ni ndeire ngima ndiraria ngima ingi riu ri ni ndathia kumucerera angiakuonire he muthenya ndathire kumucerera na ni amenya mundu wina mbia wathi ukamunengera ciringi 100 akorura ngoguo agathia ngoguo akua kahato akahura raundi agoka akuria mundu no akeriganiria azoka ageta Kamau tanekerwo mbeca cia iria haha nĩ mwanake ũyũ wokai ũngĩre iria harĩa na nĩ ũkũmoneta ciringi 100 ũkamwĩra cũcũ tũkiuma nawe na ndakũnengera ciringi 100 akauga woi mwathani kamũndũ akũronaga takĩgire kamũndũ akũronagwo takĩgire rĩu auga nĩ tũkuonanĩte wanguo ta ihĩ ici irathaka haha ningĩ ũkona andũ akĩrumio mũgũtha 100 rĩ kamũgũtha 100 ũkamwĩra na agakũrathima muno akahura raundi agoka no aguthukume nginya uri
athukumaga aciohaga haha cuka-inĩ gĩtambaya-inĩ haha rĩ akoha igana rĩaku hau wathiĩ kũmuonia atĩ harĩa ohire rĩu rĩngĩ akwĩra woi ũyũ nĩ anjahũra nguo rĩu itũ eigĩrĩire gĩtaranio ũguo akahana rĩu nĩ arariganĩrwo rĩu he hĩndĩ endirie ng'ombe endia ng'ombe rĩ mbia agĩkĩoya na akĩhitha gwĩciria endirie ng'ombe ngiri 37 na ciothe akĩoya akĩoherera gĩtambaya-inĩ muthenya ũyũ ũngĩ rĩ agĩũkĩra agĩtua nĩ hateire gĩtaranio akĩhiũhia maĩ enda gũkama athiĩ kiugo athiĩ njoku rĩ akiuga rĩu ng'ombe yakwa ndiramĩona akĩrwo cũcũ ũrakĩendirira oi nĩ makĩndunya nĩ tondũ wa mĩaka ũyũ nĩ mbũgua wakwa wendia ng'ombe andũ a itũũra menyai kũrĩa ng'ombe yakwa ĩkuuma eriganagĩrio na nĩ ariganagĩrwo nginya nĩ ciana iria atendete ciana ciake ũyũ ti wakwa niĩ njũĩ Wanjikũ ti wakwa andũ a gĩtaranio icio ciuma ng'ano cia Simon Kamonde ariganagĩrwo nginya nĩ ahothire kanitha ariganagĩrwo kanitha rĩu ariganagĩrwo akauga nĩ ahothire ndaumĩte gĩtĩ-inĩ akerwo nyina Njũgũ na ndũrĩ ũrarehe kĩndũ rĩu mũrakĩenda hothe nginya cia iria ndahothete ariga kũrĩa guothe kũrarehe kĩndũ nĩkuo aririkanaga ũyũ ti mbũgua wakwa niĩ tondũ ndendete mbũgua ndire ciana nene ũũ arĩa mena kanyamu na akũboraga ahũraga raundi ũguo nyũmba ũguo akĩinaga okaga kũria rĩngĩ mũndũ nũ agakĩmwĩra nĩ Kamonde Kamonde wa mbũgua nĩ wa your sister aguo nĩ ũkire na niĩ ndigũikaraga cũcũ reke ngũnengere 200 tondũ nĩ gũthiĩ thiĩte agakwĩra reke njũke kaũra raundi akakũria he no cerire tanek ara Ngai wa gũtũma tanengera ciringi 200 aithe ndiakũneo rĩu woi Kamũndũ akũronagwo atakĩgire are very toxic shushu nagaitheke arĩ oho aya adirikanaga taici anjũĩta anjũĩ na marĩtwa na akamenya baba na cũcũ ũcio ũngĩ anjũĩ na mĩena yothe nĩatigire kũriganĩrwo nĩ oe namba yakwa offhand ya thimũ oi ageithio nĩ Nicky Honest ndageithĩka sana ageithĩka mũno Nicky Honest wega wake nĩ kwaria ma ahana o rĩtwa rĩu rĩake ithe tiguo Nicky Honest nĩ mũndũ honest very honest nĩ ngoretwo ngĩthiĩ through comment ciothe iria ngoretwo ngĩrumwo na ngera Ngai nĩ wega tondũ no ahete andũ ogĩ marakwa aingĩ ogĩ mamenyaga atĩrĩrĩ kĩrĩa gĩrĩaga kĩngĩ na maũndũ marĩa mekuo kiu nĩkĩo kĩngenetie mũno tũmĩra andũ maigana na hau online me haha nĩ ingĩ nao gĩthaa gĩkĩ matongoretio nĩ Rachel Wanjikũ nĩ ũrĩa wĩtagwo Wanga Njoki Mũrĩgĩ haha Nice Junior haha Esther Du Njoroge Daniel Mirikaze mũndũ gwĩtwo Mwene Tĩri Chege Kanene onake haha Juliana Moas onake Ashiko Kakere Supergirl na mũratongo witũ gwĩtwo Rachel Jenga from Iraq Baghdad Epic Salon and Baba Hausa kuria arauga muthie Saron Ibrahim Ndungu onake egũkũ othe maranjĩra wako Honorable Sarafina Kenya Jui Irũngũ Ng'aci onake egũkũ arauga akodani sana nĩkĩ handĩkwo hau aca nĩ Inooro TV kũhaya ũndũ ũcio nĩ watũma ngoce Ngai ũndũ ũcio wa Inooro TV nĩ watũma ngoce Ngai ageithio nĩ Mbũrũ Matigari oka mũgithi waku ũrerorerwo nĩ andũ othe nĩ wageithio nĩ Jeff Kimu wa Ndeia na nĩ wageithio nĩ Siraka wa Wanjikũ kũreka njarie na nĩ wageithio nĩ andũ aingĩ mũno me mũtambo-inĩ ona kũrĩa gwa 22989 na Honorable Sarafina Kenya Jui asante sana Miri na Joyce Wambui asante sana na he mũtumia ũrĩ haha ũretwo rĩrĩ Maureen Mũrugi
ucio ri ketumwire cirie muno nehenyo kari kiandikite koretigira ndurehe thome mwire agieke mtwe agie hakiri mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Inoro Mogene Motare. Inoro Oroshine. Thaa ithano cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Ahũthĩri a barabara ya Muhoho gũthiĩ heho kũrĩa kana kanyua heho kũrĩa Gatũndũ ya mũhuro nĩmeyumĩrĩte gwĩthondekera barabara ĩyo thutha wa gũtiganĩrio nĩ thirikari. Moigĩte barabara ĩyo yarĩ ũhau wa kilomita 1 ĩkoretwo ĩrĩ gĩtango na makĩria mahinda-inĩ marĩa kwĩna mbura makiuga ndĩgerekaga. Morĩtie thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩrĩ ngwatanĩro na thirikari ya bũrũri gũthĩngĩcĩra thĩna wao nĩguo matige kũherithĩka ta ũrĩa mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi amũrĩkĩte mathĩna ma makaya mao. Gũthũka kwa bara ya kuma Muhoho gũthiĩ itũũra-inĩ rĩa Kanyua heho nĩkuo gũtigĩte aikari matarĩ na wĩki o tiga gũcanga mbeca cia gwetha mahiga nĩguo makorwo magĩthondekera bara ĩyo ĩrĩa maugĩte nĩ mathĩnĩtie kwa ihinda inene. Haya nĩ marĩtwa makwa njĩtagwo Zakari wa Komo na nĩ tũcakaĩte mũno nĩ ũndũ wa itũũra rĩrĩ ritũ ona kĩganjo no itũ gũkorwo ĩtiganĩirio tũgathura andũ magatũtiganĩria. Tarĩu bara ĩno ũrona tũkĩrĩma mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kilomita 1 kuma harĩa Arami gũikũrũka haha no nĩwe tũtangĩte o ĩgatũgia ona gũtiraumĩrĩka gũkũ. Andũ aitũ gũkũ nĩ arĩmi ũngĩrora gũkũ kwĩna kahũa gũkũ iria nĩ rĩingĩ no rĩtiraumĩrĩka nĩ ũndũ ngari ndĩngĩingĩra kũrĩgĩra gũkũ nĩ ũndũ ũrĩa bara ĩthũku. Ciana gũthĩnĩka cigĩthiĩ thukuru na aikari kũremwo nĩ kumĩria magetha mao nĩ mamwe ma moritũ marĩa mamakĩrĩtie nganya na gũtũma matacokie ikinya rĩa kwĩyakĩra. Kwena ngina aciari tu maria iria tũkiumĩria gũkũ ũguo tũgatũkĩheraga na gũkũ ũguo tondũ haha ona thaici nĩ hegega tondũ twathondeka no rĩu tũkwenda haki yetu kana atĩa andũ aitũ. Ciana ciarĩ na gũkũ kĩenda cikiumĩra cigĩthiĩ cukuru no nĩ citeithagĩrĩria kũringa tondũ rĩngĩ cikiuma cukuru aciari matirĩ hakuhĩ. Twakĩũria atĩrĩrĩ tũgũtũra na thĩna ũyũ nginya rĩ twekinya nĩgetha twĩthondeke na kuma hau tũigane waka. Maugĩte kwa ihinda inene bara ĩno ĩtuĩkĩte gĩtumĩro gĩa kambĩini o thutha wa mĩaka 5. Na twĩna marakara mũno thĩinĩ wa Kanyua heho tondũ bara ĩno yatuĩkire ya campaign. Twaimĩra harĩa tuona andũ magatwĩra no megũka gũthondeka tũtirĩ tuona mũtũthondekeri. Niĩ gwakwa nĩ gũkũ nĩ niĩ neighbor atumia haha makiumĩra nĩ ndũraga ndĩmarogotaga ngĩthiaga kũmathambia andũ a nduthi matũraga matubĩraga haha mari-inĩ maya na nĩkĩo tuonire arĩ wega tumĩra twĩthondekere. Matirahoya andũ aitũ maimĩre bara ĩno moke tũthike marima maya nĩ tondũ atongoria aitũ MCA nĩ aremirwo nĩ wĩra ndũraga ndĩmwĩraga nĩ aremirwo nĩ wĩra okorwo nĩ mũndũ gwĩtwo gavana tũmũiguaga ageraga mwena ũrĩa akagera mwena ũrĩa ũngĩ gũkũ ndakinyaga rĩu tũgakĩũria atĩrĩrĩ kaĩ witũ karĩ ũ no ũngĩ gũtũteithia. Gũkĩrĩ ũguo maugĩte marĩ na ũigĩrĩrĩki mũnene ciande-inĩ ciao gũtigĩrĩra nĩ mathura atongoria arĩa marĩ mathikagĩrĩria amu makoretwo magĩkaya matarĩ mũmang'etheri. Gũkũ nĩ kwa kana gũkũ ti kĩganjo kana gũkũ ti Gatũndũ gakora gũkũ nĩkĩo tũiga atĩrĩrĩ nĩ wani. Ngiribotera ceceni hakuhĩ na Inoro FM kuma itũũra rĩa Kanyua heho Gatũndũ ya mũhuro niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Tũthiĩ wa Sinigishu kũrĩa gĩcunjĩ kĩmwe kĩa aikari kaunti-inĩ ĩyo kuma rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ nĩ matũgĩrĩtie thirikari nĩ kũhe amwe a arĩa maikaraga gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley mawĩra manene thirikari-inĩ. Ũmwe wa arĩa mahetwo wĩra mũnene thirikari-inĩ nĩ mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ rũhonge-inĩ rwa kũnyabara ũruti wĩra wa maobitha a borithi ya IPOA Anne Wanjikũ ũrĩa ũrĩtie mũingĩ wa Gĩkũyũ ũrĩa ũkoragwo Rift Valley ũgacagũra President William Ruto gũthiĩ na mbere gũtungata itĩna rĩa kerĩ. Sarume Mũrugi nake agĩtũmenyithia ici. Kũringana na mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa gũthũrima ũruti wĩra wa maabitha a borithi IPOA Anne Wanjikũ augĩte atĩ thirikari ĩno nĩyonekete gwĩciria andũ a rũrĩrĩ rwa Agĩkũyũ arĩa maikaraga gĩcigo-inĩ kĩa Rift Valley na kũmahe mawĩra na ũguo akahinyĩrĩria aikari gũthiĩ na mbere kũnyita mbaru President William Ruto nĩguo acagũrwo itĩna rĩa kerĩ na nĩguo ahote gũthiĩ na mbere kũrutĩra Akenya wĩra. Na nĩndĩrenda gũcokeria Ngai ngatho na njokerie mũthamaki wa bũrũri ngatho Mheshimiwa William Samoei Ruto nĩ gũtũhe ithuĩ wĩra. Tũtirĩ twakorwo na commissioner Rift Valley Mũgĩkũyũ nĩ niĩ wa mbere. Tũtirĩ twakorwo na ambassadors Rift Valley
na twene regitari ambassador wa UNESCO na ambassador wa Tanzania bwana Isaac Jenga. Tugashoka tugakorwo na directors national government directors 5 koguo turashokia ngatho na tukauga thirikari ino twinayo thaici niyo thirikari itu. Muthamaki githeti wa county ino niguo kana tiguo, koguo ndiramwihoya tumunyitirire niguo tugithie na mbere kura ici citu nyingi tucionere bata. Nao atongoria agi aruririrwo agikuyu kuma kaunti-ini oro ino makiuga ati ni maranyita mbaru atongoria othe a kaunti ino na ati magathura andu aria atongoria aya makamonia hindi ya githurano kinene giukite. Na pia ningeuliza tu wakubwa wetu wale wako hapa wajue ya kwamba tuko nyuma yao. Ithuĩ twĩ haha ta Gĩkũyũ tũtingĩhota gũthura gavana wa Kiambu atuĩke nĩwe tũrathura atuteithie. No atuteithie gavana wa Kiambu, nĩkĩo tũrathura gavana wa gũkũ. Na ningiuga atĩrĩrĩ, twĩ thutha wanyu atĩ ũrĩa mũgũtwĩra nĩ ũyũ mũkwenda nĩwe witũ na nowe tũgũthura. Inoro FM kuma kaunti ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Murugi. Thaa ithano iraitukia ndagĩka ithathatũ nĩ kũhũndũka na matũmo mangĩ wona ciahanda thaa thita. Rĩu tũthiĩ kũrĩa iwanja-inĩ na JK Rifree mwenyewe. Rifree gũkĩhana atĩa mũrũ wa ithe witũ? How are you? I'm very well. Good to see you. You're back. I am back. Wow. Yes. Ndaigua wega mũno. Nĩũrakuirwo nĩ mũgithi? Ndĩratũnganĩrĩra naguo no thibindi ĩrĩa ũrathiaga ndĩrona nĩ ũkũnjerithĩria. Nĩũgĩtũkena magũrũ? Iguo ndũrahanyũka mũhanyũkĩre atĩ ũngĩtũma wĩcirie kana wĩrirĩrie gũthiĩ naguo. Na ngwĩciria rĩrĩ kaũndũ gaka rĩ no kaũndũ gagũkenia aikari a mwena ũcio. Ndũĩ rĩu nĩ tũĩ rĩu rĩ matukũ marĩa ribari andũ mahenagio nĩ mathirire. Bururi wina unyihu wa andu akuhenio matigarĩte anini muno andu akuhĩngĩcwo na iũndũ na maũndũ. Rĩu reke tũtige ũteti ũcio wa gũtindaga tũkĩhĩngĩca andũ na iũndũ itarĩ kũrĩa na indo itarĩ kuo na maũndũ matarĩ na kũrĩa marĩ. Yes, tondũ ũguo nĩguo gũkĩrĩ. Mũndũ wĩ maitho nĩarona tũtigũthiĩ gacĩra kau mũno ĩ tũtigakĩrwo nĩ tũrakiuga maũndũ matakĩrĩ kuo ĩ. No rĩu no kũhana ũguo rĩ maũndũ marĩa mabatiĩ gũkorwo marĩ ma mbere marĩa marateithia kĩ mwananchi mũingĩ mwananchi agunĩke kĩu nĩkĩo gĩ bata. Mũndũ ũrĩa wĩ hau rĩ kana mũndũ wa karaũ rĩ ũrĩa ũteithio ũrĩa arona ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ ũrĩkũ? Ndĩracerangire ũguo ndĩragĩthiĩ nginya barabara ĩno twakagĩrwo ya gũthiĩ na kũrĩa Mau Summit. Nĩ ambĩrĩirie kana no gũkwenjũra nĩ ũrathigĩte njũranĩtio? No ũguo ndĩrĩ na ũndũ ndaiguĩte ĩterĩtwo mweri wa 6 rĩ nĩ gũkorwo ĩkinyĩte girigiri tondũ tũrorete December yarugũrĩtio mweri 28 November 25 rĩu tũtikĩrĩ June 6 nĩ mĩgũu thĩ we arita thoma mathako tondũ niĩ ndienda maũndũ maingĩ. Nĩ ĩrĩkũ rĩu ndũĩ gũkũ ndakora nĩ butĩku nĩ ĩno? Okay. Nĩ tuva wa mathako ana mandira kinyida rĩngĩ rĩega nĩgetha tũgũthũke wantu moja o nginyi haru-inĩ citũ nĩgetha tuonera ciana cia tumira thina mbere kwĩangara ũndũ mwana gwĩtigũria haru-inĩ mwanya mwanya na karibu mbeũ njĩthĩ mũthenya wa ira ira tindire kirumania kĩaru-inĩ gĩa kĩaga ũndũ mwena kĩrati na mwena wa Mwea Kirinyaga Central tondũ mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi aratũtarĩria morigirĩra thina mbere thĩinĩ wa kĩbaro gĩa cukuru wa mũthingi wa kĩaga gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ. Timu ya gatatu nĩrakororwo ĩkĩmandora timu ya Kĩanjege namba 4 gwa Kĩbogo. Gũkũ nayo timu ya Gĩtwe ĩgĩkuthũki namba 1 gwa Kĩbogo nĩ timu ya Mũtitũ. Timu ya Njega cirakororwo ĩkĩmandora mbao 2-1 nĩ timu ya Kĩrĩmunge. Gũkũ nayo timu ya Chaplin na timu ya Kĩaga igĩthiĩ Kĩbogo gwa Kĩbogo. Timu ya Ngaro nayo nĩrakororwo ĩkĩinamanio nĩ timu ya Mũkindũri thutha wa kurumio mbao 5 gwa Kĩbogo. Rĩrĩa twokĩra kĩroko twathiĩ sport-inĩ nĩtũgeragia mũno kuona talent cia andũ aithĩ na kuma bau tugacoka tukamenya atiriri andu ethi ni turenda makoro makiuma kiwango kia thi mathiete nginya kiwango kia iguru kuma ria tuteke sponsor ni turiba ngeti-ini ketha tubote kuona mbeca cia kurugamirira ligi. Bingo ya siasa ni mokaga
magoka magatwira gutitine free na rifari ni mari turibagira. Haya, kipindi cha pili hiki, kipindi cha leo salama. Kumbuka tumemaliza kipindi cha kwanza tukiwa draw. Leo ligi ya gicigo kia umbunge kia Mweanire ugikiine ta Honorable Mirima Ingi Tournament season 4 nirakorwo igithina mbere muthenya wa ira thiini wa kivaro gia gicagi gia Kiratina. Timu irakorwo ikingiriria mbere timu ya Wamumu Bonda Bonda FC na timu ya Bonda Bonda ya Viva. Kura timu ya Wamumu Bonda Bonda irakorwo ikimandura timu ya Viva Bonda Bonda namba imwe gwa Kivugo, na timu ya Kangai Bonda Bonda na timu ya Mutiti Bonda Bonda irathire Kivugo gwa Kivugo. Timu ya Kangai Legend irakorwo ikirwo na timu ya Mutiti Legend kuria marakorwo magithi Kivugo gwa Kivugo, na timu ya Legend ya Viva ovamwe na timu ya Legend ya Wamomo irakorwo igithii imwe kwa imwe. Tondu wanyitite yuthi kanyita athuri kanyita atumia riu nio turerorera guku Utau hena muthuri we haria arathaka wega piu. Ni maumite mitego-ini ya njohi-ini ya bangi-ini riu meguku turamerorera makithaka mubira. Inoro FM thako-ini kuma kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Muraithi. Na tugithii thiini wa kaunti ya Murang'a korombokaga mberi iria yaromborirwo ni ateng'eri magetha ngumo mahenya-ini ma kaunti iyo kuringana na mwandiki witu Victor Kinuthia. Uratwira ati mwandiki mwakaru thiini wa ministry ya mathako Elijah Mwangi harori ateng'eri meyumiragie nigetha monanie iheo ciao tondu thirikari rino ndirenda ithako na mathako. Ihenya ria rume ria kilomita 8 Joel Maina niwe urarikiria ari wa mbere, Francis Karoki ararikia ari wa keri na Samuel Jenga namba 3. Guku mwena-ini wa iritu matakiritie miaka 20, Irene Ndirangu ararikia ari namba 1, Anastasia Wanjiku namba 2 na Peniel Nira namba 3. Nithiite Dubai. Ndako Dubai igithie ngiteng'era ihenya ria kilomita 21. Ya kwanza kukimbia, mimi nakimbianga hata 400 meters, 800 meters, 100, lakini leo nikaamua nikuje nikimbie 2 km na Mungu amenijalia nimeshinda hii 2 km. Mahenya maya ma Murang'a community run marathaganitio ni mwandiki mukaru ministry-ini ya mathako Elijah Mwangi uria uritie mbeu njithi kuhuthira iheo ciao kwiguna muturire-ini. The Great Murang'a community run ni ihenya rihaririirio tunyitanite na Athletics Kenya branch ya guku Murang'a nigetha hote ku identify kana twethe andu aria mena iheo cia guteng'era. Apart from kana tiga gukorwo tugi-support talent, nituramenya ihenya riri ni rigukorwo rigiteithia communities mura makiria, especially tu tukoretwo tukirwa no horo wa mental issues kana mental illness kana mirimo ya meciria. Ateng'eri aria manyitite itemi amwe ao magitariria moritu maria mahitukagira matura-ini hamwe na matanya mao. Yes, atwira ekuhana 200 ihenya ria 10 km both men na women, na coko igona ria 8 na ria 6 km ria under 20 acio nera me secondary akuhana ciringi 100 number 1. Ahotani maraheirwo mbeca baribari gatagati-ini ka iheo ingi, guku ateng'eri makiuria mahenya maya matabanagio kaingi. Kwina talent tariu talent ino ngimirora norore ihenya tariria rirari kuria Eldoret kuria Sirikwa ukirora ciana iria ciateng'era guku na ni rita ria mbere ni rukuronania kungithi uguo na mbere no kume athaki aingi muno. Metha-ini ya tufa wa mathako kuma rugongo rwa kaunti ya Murang'a ni nie muteng'eri namba 1 Victor Kinuthia. Aya, tukitigana na muteng'eri namba 1 Victor Kinuthia, timu ya Australia irana mweke mwega wae wa kugeria mituki yao mbere ya betika cia World Cup kuria mararirie timu ya Tunisia erutite na tindutu na kumaringa na ngurimo wa kibogo ngucini ogwithima hinya kiaro-ini kia Nestapel. Tunisia mararimirwo ona kugeria kuhota arume aya 10 Australia aria mararikirie mari thutha wa gukorwo muthaki wao Conrad Reima ni arahutitio bufira na guoko akiendaga. Tunisia mararirukie bendera ya gitaru kia Africa mari hamwe na timu ya Belgium odomwe na Sweden thiini wa gikundi kia Group F. Na modu haruini ni bamba moto sana jitogora fari mwenyewe Jeremiah Kimani. Netuva wa mathako na Noro FM. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Ni uri nail cutter. Nail cutter iyo yaku ri muhuthagira nau. Ti undu munene kuona andu makihoyana nail cutter ona kinya ya kurenga twana tunini. Atiriri, o ta uri utatumagire indo imwe muingi-ini kana na muri aingiri, nail cutter ifataire gukorwo iri yaku na muno makiria ngikorwo he kana kanini amu no turute mathina ma mirimu hau kwanja kungituika he mundu wa gurara. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira.
moko me wĩra-inĩ matũme thĩinĩ wa thĩrĩrĩka. Mamire yari kwa kĩũria atĩrĩrĩ no cio ũtarĩ hakiri na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ nĩ baba. Haha ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra. Kũrĩa Tom Sererero Ngai andũ a nduka nĩ mamenya nĩ ũrenda gũkoma rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩna kĩo ũkamwĩra atĩrĩrĩ amba wenderio ũyũ. Ithithi gakenga tondũ kamonde wĩ mũirũ ithuĩ na kamonde athe kahana njahĩ. Mserere Wakarede wa Deithi Simon Kamonde Wakarede arairaga nginya mahoya. Wakarede wa Deithi mena Simon Kamonde. Tigane kwĩihũria niĩ ingĩathirire tene thahabu njĩtagwo Ben Githae na ndĩrathikĩrĩria Wakarede wa Deithi o hamwe na Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka thĩinĩ wa Inoro FM Shesheni hakuhĩ nawe. Wakarede wa Deithi na Simon Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka. We ndoiga njoke ndĩyonere ndige gũcigua ikiario na gũkũ mĩbutĩti-inĩ. Nĩ rĩkũ icio irario na niĩ ndiciguĩte? Kũratuĩka kĩmera gĩkĩ nĩ gĩaku ta wĩrorere irio icio kwagĩra mathangũ marutĩte ta mahakĩtwo maguta. Njĩra nĩkĩ ũrahe mĩmera ĩno yaku nĩguo yagĩre ũguo? Nĩ wona thiri nĩ kũmĩhe Wuxol Macromix. Hatirĩ na ũndũ ũngĩ. Nĩ ndũ ĩyo Wuxol Macromix rĩ nĩ NPK ya foliar fertilizer ĩrĩa ĩna mũtukanio wa indo ciothe iria mũmera waku ũbataire matĩna-inĩ ngũrani ma mũkũrĩre waguo nĩguo ũkũhe magetha maingĩ. Nĩ ingĩraga mũmera-inĩ waku na njĩra hũthũ makĩria wa mĩhuhĩrĩria ona nginyagia kũrĩa kwĩragwo nĩ kũrĩ maĩ marĩ cumbĩ mũingĩ. Wuxol Macromix nĩ ingĩranaga namo wega. Okay. Oho nĩ iguanaga na ndawa iria ihũthĩkaga kũingata tũtambi na tũrũgi. Ngũmĩgũra kũ? Tahiũka harĩa Agrovet-inĩ uge wenderio NPK ya foliar fertilizer ya Wuxol Macromix. Wuxol Macromix, nutrition to the point. Ndangĩgirĩrĩka eno shamba na niwe tũrarĩrĩria. Nĩ ũrabatara ũgitĩri ũrĩa kwagĩrĩire na ũratwarana na mũtũrĩre waku. Cemania na Femilove Teens Vibe iria nĩ tauro ciotheru ithondekeirwo airĩtu na atumia kĩrĩu arĩa matindaga makĩhanga mũthenya mũgima. Nĩ njeke, fresh na irakũhe shamba mũthenya wothe. No ũtukũ wakinya Femilove Night irakũhe ũgitĩri wa kũigana ũgokĩra wĩ fresh o rũcinĩ amu gũtira kanio kũrũ waku ona kana matha. Femilove Pads ciũkĩte nĩ ũndũ waku. Nĩ ironekana kanini Haraka Stores, Muhindi Mweusi Supermarket na nduka ya hau hanyu. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra 0791 288 757. Femilove, because you matter. Ũrĩmi wa ngũrũwe rĩu nĩguo njĩra njerũ ya kũhe Akenya proteins na amino acids cia bata kũrĩ mwĩrĩ. Ngũrũwe ĩgarũraga irio na gũcitũa protein ya gĩkĩro kĩa igũrũ makĩria gũkũ ĩrĩ na feed conversion ratio nĩyo FCR ya irio ya kilo 2.3 nginyagia kilo 3 iria iramĩteithĩrĩria kũruta kilo 1 ya nyama. Pork Power, Pork Safi, Life Safi. Every journey has a start. Mutumia wothe akoragwo na kiroto gĩa gũkũra, ũreri, gũtiga makinya make kuga nĩ aragerete handũ hau na oho gũthondekera njiarwa ciake igai. Rĩrĩa atumia magacĩra, mĩciĩ yao nĩ theremaga ona itũra rĩgathiĩ na mbere. Maya mothe makinyanagĩra rĩrĩa wĩna mũru na wĩna mbeca na ũrĩa ũretĩkania na iroto ciaku na kwa ũguo agakũhotithia gũcikinyanĩria. Fanikisha ĩhotithagia atumia gwĩkũria kũgerera nenda cia ũkinyanĩria, ũrutani wa wonjoria na kũheana ũteithio wa mbeca. Ambĩrĩria rũgendo rwaku rwa gwĩkũria na Fanikisha rũhonge-inĩ oro ruothe rwa bengi ya Equity ũmũthĩ. Fanikisha. Thĩrĩrĩka nĩ wĩra o tũgĩthĩrĩrĩkaga. Matatu-inĩ
no mthiriri, thoko-ini no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o haria hothe wathie no mwago wa thiririka. Wakarede wa Deithi na Simon Kamonde tugithiririka. Mathaa uramenyithio ni Ino FM. Twi haha niguo tukumenyithire kurathie na tukicheza ndanzi mwaka mpya Ongatarongai. Ilikuwa siku ya mateso, ngoma kubwa ilikuwa imejaa kina mama wazee na ndotikomu. Ilikuwa saa 8 ya usiku, nikasikia kila mtu lala chini. Kila mtu atoe nguo zetu zote wakakusanya, na wakasema tusonge mbele na ngoma. Nikamrishwa nicheze modoni kivagio. Kila nguo Mwadhani nikikurimemba na tiririkwa na machozi, nikikumbuka vile nilikuwa nimekukipu kwangu Nairobi kwa nyumba yangu, na huku wewe unatosheka. Wewe ni usilesi, wewe ni mbesilesi, kalishi mwana wa muembu sitavongeti uambielia. Kitambi akikatika ilikuwa kama video. Pesa zetu zote wakabeba, manguo zetu wakatutupia kwa sakafu. Tulipoona majambazi wamekwenda, kila mtu aling'ang'ana kuvaa nguo yoyote. Etagwa Newton Karisha kana mwana wa Gangara all the way kutoka Embu County, na by the way ni mheshimiwa Yasa na mwikari wa Embu County aketheke sana, mwikari wa Manyata, mwikari wa kundu gwetagwa Kathoge mwikari wa Carolina aketheke sana, mwikari wa Kangonde, mwikari wa Gacoka, mwikari wa kundu gwetagwa Ciakago, mwikari wa Ivese kundu gwetagwa Gatondo,
ana kuria Kangaro mwikari wa kondo gweta kwa Cameo Blue Valley na Dallas varia matakari maketheke sana mwikari wa majimbo varia gerezi kwanyaga tukicheza ndanzi mwaka mpya ongatarongai ilikuwa siku ya mateso ngoma kubwa ilikuwa imejaa kina mama wazee na ndotikomu ilikuwa saa 8 ya usiku nikasikia kila mtu atoe nguo na kulitaji Ithano muthikiririe ihandite wega na ndagika cigana na ndagika 25 mucio tuginota na Inoro FM na kwena andu aingi muno me live na Inoro FM wega matongoretio ni patron wao Joy wa Macharia tumaire muno Joy wa Macharia ugate mutuigire mutemokete mutuigire nigana online me kiria meke me girigire me giri 20 Megiri twendi riu moka kuona kamera muikari wa Thaya muikari wa Nyeri brother ya Kamonde twin ya Kamonde guku wetagwo Kamega thiini wa studio ako hapa na no nyende riu tuke online na tumugeithie ithuothe niguo mutwire wewe onawe na maitho maku andu aya ni amwe yes nie kuringana na nie ndukambereria kwaria haha we ndukambereria ko insight andu nie kuringana na nie we gutire na horo wa kuringana nawe we ni wakurikia we wa muico woni wakwa woni waku niguo kurikia tuthie online tuthie online tuikie kura tuone Kamega na tuone Kamonde ni kana wa kwehera Kamega ikarire haha tikare mweno ria wabe ikare haria we uka haha nie njuka haha Kamega uka haha nie tikare mweno ria ikare haria uka haha Kamega control machine no turenda andu mathie online na mone Kamonde na twin yake na twin eno ni aria mararinganirio nake online yes ndetugo Riu tondu meguko studio yes neo magukorwo makiaria na ithuo kuma thaa ici ni ndathie mwena uria ungi wa studio riu kuma haha ndigire Kamonde na twin yake witagwo Kamega wega wewe live andu aya ni amwe simple oguo tukije we nawe thie mwena uria we nawe uguthie kuruta mawoni ta andu aria angi ni kuma na riu ni ithuo twi guku na my brother nigetha riu maundu mothe maikare sawa sawa na riu mathikiriria riu ndirenda gukunyita ogani riu studio no ni yacenjia yatuika riu ya mbari ya Kamonde tondu Kamonde me studio na muru wa nyina tia kana muru wa nyina kana muru wa ithe ni tukumenya oro riu tumenye kana ne twini kana ne baba witu aumagarire kana ne baba wa no ni muno ni baba wa Kamega tondu baba witu ari muhunjia acha no kuhoteka kana ni mamu wanyu kohana ateke nyambe ngigugeithia how are you my brother very fine ni kweli watia ni kwega muno kai ni koi ni Kamonde ni maundu makihiuhite muno kuria nenda-ini Kamonde riu umuthi ni magukorwo magitwira tata ari hau maria kuma tata ari hau no ararema no ararema baba wanyu eho muthi ari ho ona mukuru ari oho no kore we wa single mother tondu no ko baba witu niwe wanyu ri nigukuonia mbirira kuonia mbere ya thoguo ona ngigio ko Thaya ningi wikore muthee ni kuari kwanyu hana baba wanyu kana mukuru nie hana mukuru basi baba wanyu we wa ndigwa muthee wanyu ni aurukire niko gutwara haria twamurukirie mukuru wanyu ni ajui mukuru wakwa ndaju ukimurora guo ni wona ata ona niguo ngumwirite atiriri umuthi akorwa imitambo-ini ari Nyandarua kuria Orikarau ni kuari eko Orikarau handu hetagwo Kabuteni na keitha wa Kamonde ni wa ari Thaya itha wa Kamonde ni wa ikina ngofu ni wa ikina ngofu na baba ni athia thoko baba atana honoka wakarinde baba ni athia thoko baba ni athia thoko riri na kuria muthee nake ekara hurukire na thi ni nduraga ko ng'ang'anaga ndeika gwaka ng'ang'anaga ndeika gucaria kwena mugunda na kuu Thaya mugunda wikuo no ti munene tata guo ri tata riu mami mumenye uria gwakirwo na hau
Nĩ agĩa kĩrũ. Na niĩ ndikĩrĩ na ha gwaka. Rĩu we tũtiramenya kana ũgũthamĩra ũthaya. He ũndũ arenda kũnjĩra atanahurũka. Harĩ kaũndũ ndagũkwĩra. Agĩkũiga nduma-inĩ. Ngai. Na Ng'ang'a wa Njoroge bado nĩ witũ. Nĩngũkuonithia na namba citũ. Ndĩrathiĩ discovery andũ aitũ rĩu nĩwe. Ng'ang'a wa Njoroge tũrarĩ mathiko ma Cũguo nĩ arahurũkire. Koguo mũciĩ witũ nĩ mũnene. Cũcũ wanyu wa Rũdiani. Nĩ mwarĩ namba cianyu na kũrĩa rũgũrũ. Ngwĩciria aca. Nĩ kũmenya ũtamenyete nĩ kũrĩ. Nĩ kũmamenya itamamenyete. No tũgũkĩmenya na ũkahora. Rĩu ũcio nĩ cũcũ wanyu maingatirwo hĩndĩ ya IDP. Hĩndĩ ya IDP. Mathiĩ na hĩndĩ ya haro. Magĩũka Nyahururu. Auma Nyahururu ĩno nĩ riboti ĩrĩa ũtaramenyaga rĩu ya mbarĩ itũ. Auma Nyahururu akĩrwara. Akĩrehwo maĩ mahiũ. Rĩu akoretwo arwarĩte maĩ mahiũ na nĩ arahurũkire. Nĩngũkua nĩ harĩa ũgũthiĩ kũigĩrĩra ihũa. Mwĩna Ng'ang'a. Twĩna Ng'ang'a. Nĩ woka. Mũciĩ witũ anga ũkĩrĩ mũnene. No harĩa anga tũtarakĩmenyanaga. Hatirĩ bata wa rĩrĩ wa DNA. Ona hangĩkorwo na mũndũ eka DNA yake ya maitho na hau. Tirĩ mũthikĩrĩria. Wewe Facebook rĩ. Wewe Facebook ũrona atĩa nĩ harabatara DNA. Nginya na nĩkĩo gĩkĩra nginya ngobia ihana ciakwa. Rĩu athĩra ti ngobia. Ndĩracokire gũkora atĩ nĩ waina mũgithi. Na niĩ mũgithi ti hĩndĩ ndambia. Niĩ ndĩ mũini. Mũini mũnene. Niĩ ndĩ mũini mũnene. Mbarĩ itũ ĩkĩte atĩrĩrĩ. Mbarĩ itũ rĩ. Mbarĩ itũ nĩ ĩrĩ kĩheo. Na gĩkoragwo kĩ very hidden. Na ndĩronire we ũrokire kũnyitĩrĩra iheo iria cia bamĩrĩ itũ. Tondũ kĩndũ kĩa mbere niĩ ndambĩrĩirie kũina ndĩ kĩndũ kuma ndĩ mũnini. Ona niĩ ndambĩtie kũinanga ndĩ class kuma class 5 nĩ ndambĩtie kũmenya 1 class 5 na niĩ no ndambĩirie kũina njũkĩte ũguo na rĩu rĩ tondũ nĩ twakinya haha rĩ tũthiĩ ũguo rĩu rĩrĩ rĩngĩ rĩ nĩ ithuĩ tũkũ overtake ĩtawate kuerera nĩ ithuĩ tũkorwo tũkĩoerera tũgũkorwo tũrĩtagwo Wajeni Brothers tondũ rĩrĩ mami etagwo Jeni. Rĩu tũgũkorwo twĩ Wajeni Twins Brother. Na Mũringi. Wewe wĩtagwo njĩtagwo Jackson Gacuhĩndĩ ritũ wa Mũringi. No twĩna mbarĩ no ũkorwo wa Mũringi rĩ. Mũringi ũyũ wĩinaga rĩ. Ũyũ ithuĩ tũmwe Mũringi kairĩtu kau kainaga. No ũkore nĩ gaitũ. Ũcio tuĩrie. Rĩu ndĩrenda rĩrĩ ithuĩ bamĩrĩ itũ ĩrĩtagwo Wajeni Brothers tondũ mami witũ etagwo Jeni. Nĩgetha tũhote gũcompete na mbarĩ ĩyo ĩngĩ. Ithuĩ ndona andũ metagwo Wajeni. Nĩ rĩtwa ritũ moire. Rĩtwa rĩu nĩ ritũ. Wajeni. Akamwana Waithaka. Mũndũ wĩtwo Paulo Wajeni. Rwathi wao. Acio macarie rĩtwa rĩngĩ. Wajeni Brothers. Nĩ mũndũ ũcokeria rĩtwa ritũ rĩu. Rĩu nĩ tuoka na tũnyitane tumenja ngori. Niĩ ndĩna 27. Nĩ niĩ mũkũrũ. Nĩ niĩ mũkũrũ mũkũrũ. Rĩu nĩ niĩ ndĩ gũkũ nĩ niĩ ũrĩa mũkũrũ. Rĩu nĩ niĩ ũgoka kũhe kĩrathimo. Ndĩna thate wanu. Na baba nĩ mageririe gwĩkĩra gap. Aciari aitũ nĩ mekĩrire gap njega. Mwana ikĩenda cirũmanĩrĩre kakaka. Nĩ mekĩrire gap njega. Hau nĩ mekĩrire gap. Are you the bigoted now? Yeah? Rĩu ndirĩ bigoten. Nĩwetĩkĩra atĩa? Menya atĩrĩrĩ ndingĩtĩkĩra tondũ rĩrĩ no nakorwo ndĩ na indo no njĩtĩkĩre ndĩ bigoten. Rĩu mathĩna marĩa ndĩ namo ndũnoka kuona indo nĩ ũnge tũteithanie twĩ yake. Tũteithanie gwetha indo. Aya atĩrĩrĩ ũmenye ũrĩa tũkwamba gwakĩra mami. Mau nĩ ndĩrenda gũkũhe maũndũ marĩa tũkwambĩrĩra. Nĩguo gukarĩ ndaracirie. Guka ndaracirie nĩ nditiere ya mũciĩ. Nĩguo guka twambe tũgũranĩre guka. Cũcũ ithe ndũigua nĩ arahurũkire. Nĩ arahurũkire. Ndaratwarĩirwo ithĩgĩ. Tukire na wĩra. Tũcoke tũtware ithĩgĩ gwa cũcũ. Tũcoke rĩu twambĩrĩria hau tweraceria rĩ. Rĩu ũke rĩu nĩ niĩ wĩcokanĩrĩrie tũracie. Tutware kwa ndũngĩracia mbere yakwa. Ndũngĩndũga. Rĩu nĩgetha tũmenye we nĩ ũhikanĩtie. Na ndwanjĩrire my brother. Na kwanja ngwĩciria nĩ mĩtambo-inĩ mũno. Mũtumia waku etagwo etagwo Grace Gathoni. Mwena twana. Aca no nĩ hĩndĩ mũgĩe Jeni. Mũgĩe Jeni nĩgetha mũmenye ndũkanagie na kũu ũguo ũtarĩ ũragĩa mũrũ wa nyũkwa ũrĩa mũkũrũ. Mbere-inĩ niĩ na kũu nĩ ndĩrenda kũigua ũthana ndamũtuĩra mata
kirathimo giakwa ta moro wa nyoko ria mukuru niguo tondu baba ni ahurukire wina kirathimo giakwa uthio mathe na indo irume moko na ngai na nduketikire kurio ni njohi na hiki ni ukunda kindu moro wa maitu ndingigeitwo ndi hono korwo ti muno riu ni ukuhonoka riu ora kaba ngihonoke riu ukuhonoka baba by the way ri baba agikua ri ahurukire muthuri wa kanitha muhunjia na atanahuruka hecigo ndona hendwa arenda kuga ngikorwo ndari mujengo ugikorwo we bari wira ngiakorirwo twaria ciugo icio ni ndonire no ndwara na ni njira atiriri ni twire mothaya ngariga gwa baba ni kiuthaya ni twithie kuri mothaya kumbe ni kondu anarima kuri andu anyu mari oku kuri kaundu da ukwira karibu guku riu ana tureka atiriri hindi ndanyiteka ni tumihang'o ri niwe ukaguthiririka guku geti ni ndungiurio ona gutakiri mundu ungimenya ndire mundu ungikomenya no kona ni kio waingira uguo pio nginya thia nginya iniuru nginya kuingira uguo no na geti ungiuka rucio ri uke mbere yakwa ri ukuingira utekurio ni mundu ona unga gutire mundu ungikurugamia riu ri reke tweke atiriri kamonde reke twambe turie kiuria kamega no kamega itwario kete atiriri gwitu gwitagwo baria mega riu muthe wakwa ri oikaine mega broka aburo yani endagia mithanga na ki riu oikaine mega broka riu nani haria ndagiukiire town tona ndagiukire tha town gikingira garage ri maugaga mwanake uria wa mega makiambia kuga kamwana karia ka mega ritwa ri ka mega riu kari thondeke uguo niguo riokire rithondekete na niĩ rĩ ngĩĩta ũrĩmwe atĩ ngĩkĩona atĩ tondũ ndĩragĩtũka mwana kamega maita maingĩ kamega ngĩkiuga kĩrĩa kĩndĩĩte kamega ũrĩmwe rĩu rĩ kamega rĩ waciarĩrwo thaya thaya wathomerwo thaya wambĩrĩria kũina o thaya ona mũndũ ta rĩu nona kĩndũ ta 2022 Jeff Kuria marĩ thaya kono waririkane mwanake uria wainire ukuo thaya ri hindi mokite na Samido na Joyce wa mama mwanake uria wainire mena muhiki ri ni nie wari na muhiki twainaga rwimbo rwa riri twainaga rwimbo nona reke nguge mukono macokanĩrio uru rwa Samido rĩu mũirĩtu agĩkĩina na niĩ ngĩkĩina hangĩ na then after hau uguo na rugano rugithirira hau riu magiukite ku entertain na ithu tukikingirira hau no korwo hindi ono ndakiinaga no ndakihutagia turimbo ngathie mugithire mwe ngacoka Kamonde ri waigua uhoro wake ri Kamonde ode moya ario miako ona giakia drive twake ona kihoto video twake no ndiramuona no akiona kile kiraituma njuria kiuria ndi mwako wari ku ndario kuona no ndirakuona no ndiragira niki itakiwi duake dwana twana ine riu ona thikĩrĩria harĩa rũgano ruokĩra abotiga kamera wamenyire ri nona ukihura video kuu anga ukihura video kuu ugikoroga ukihura handu wahuraga etagwo ata gicuma kiria weta cumaraini cumaraini ukihura video tu no ndirakuona ugikira ki na ngoretwo ona by the way ndana join live yaku na ngaingira na ndonjere na tukaranĩria nawe o kuu o hindu no hindu ndwayukite kwa ino na tukarangia kuu uguo no riu ri tukiaria na tukirira na ngikiuma no ndwakimenyire no mwakiaririe nake okay ni riu ri andu marehe mbica ya Kamonde atia mbica ya Kamonde ri Kamonde haria okire kwa inoro ri hau niho maundu mambiirie ngĩigua na we ri haikana muhanaine nawe okire kwa ino no hindi tubica twambie wambia kuona oneka kiki no undu ucio ndiakiwoete we serious ego ni ihinda inene to ni handu haikarangite we then riu haha after ri ngoretwo ngathie mugithi guku ngakorwo rĩngĩ ndĩratwara mabĩcite 1 2 then kana rĩngĩ rĩu harĩa ndagĩtwo tatwĩre atĩrĩrĩ video ĩno ya trendi yaku ndonire andũ makiuga Kamonde we ũkĩina rĩ ĩyo nĩ atĩa gwathiĩte atĩrĩrĩ andũ acio mambĩtie nĩwona ndĩthĩ mbere ya nginya nyambĩtie kũina mambĩtie kũnjĩtĩra Kamonde thĩ ona tukiarangia nao kuu uguo ri manjita Kamonde makauga we brother ya Kamonde ni hiki maragweta na jesi yari kuu je andu aingi piu ona aingi ao riu maugaga Kamonde hihi ukatuhurwo gabica kingi kimera ihindirie kama by the hari muhiki hari andu eri manyitire uga wega uga muhiki ahiki naguneketa na retwa riri kamega rĩtwa rĩrĩ nĩrĩgũikĩtie mbere ndũkana
na kararia kama wetha Kamonde uga no wecio rera retwa aikiare makija atiriri aikuja pawe Kamonde wetu pigwa kapicha gemera hapana mimi si Kamonde makijira we ni Kamonde makija basi mnafanana na Kamonde hata mnafaa mpatane gemera ure urihida nilio kana ukore gero turishamani ai no mimi si Kamonde hata ndungigiteitheka riu kwenda ikena oguo ri tinie ngire munini gwa Kamonde Onwe rastiboni ni retire kihinganda hena tuire hai tungitwe thutha hena wajiro na hena wairimu atwire atiriri kamira o introduce to kuri family video ni yathie ni yamenyekana na ni wonekana riu ni yathie viral ni ugucoka ogwetwo kwa Inoro nema rucini Kamonde na Jeff twari uhoro wako Kamonde ni akwariirie na akwariirie kindu Friday ni itigo kana Thursday ri hau mokwaria atia twaranĩirie okay ona gĩka video rĩ niĩ ndĩ mũndũ okay nĩ njĩkaga rĩngĩ tũ video twa content niĩ nĩ wona niĩ harĩ kaũndũ gothe kana mũndũ akĩaria nĩ thikagĩrĩria ciugo ciaku mũno thikagĩrĩria nginya kũrĩkia Kamonde akĩaria mũthenya ũcio rĩ nĩ augire harĩ akĩrĩkĩrĩria rĩ ona mũndũ ũngĩthikĩrĩria wega nĩ augire atĩrĩrĩ no nĩ ngũmwetha no ũrĩa aririe haha ũguo rĩ nĩ harehire mwaki na mwaki ucio weke tuge ni uteithĩtie tondu riu ri ndingirokire na gukugua ndiri katika utira na maruta macio na ngacokeria mundu wothe kwa by the way ukoretwo akinyitirira ngatho no ria wothe ukoretwo akiruma muru wanyu no ria ukoretwo akimuruma ndi muri asante sana tondu ndingirakinyire guku tatetera muru wanyu koria mukuru riu ri riu kwa ndagika ino guo ri mwakiona twagicamania riu niwakiona maundu ruti moru riu na utikagire mundu ungi ukumuruma tondu tugukorwo tugikinyukania riu tutigukorwo tugikara haraihu maita maingire muritu na atwi hamwe wega wega biu na tukora na twetha indo hamwe kwanja very good like the brothers that you are na we nduri handu wakuire Kamonde itigwo ai acha nje ndire makoloni ni roho cio wa ukuania ri ucio ndikoragwo naguo ningere korwo Kamonde ndaugite uguo ri ni magirarehire thina acha utingirahanikire undu tocio no riu ri no Kamonde nyaguye ni agugwetha na ni murethanaga ona mundu ngicokera video na gukunja tutaroi inye mutiroi no turakorwo tukiaraniria na kuu uguo kuma Friday tukorwo tukiaraniria muthenya wa tuhu tutararanagiria through WhatsApp na voice calls oguo ona tungigathanga guka ri reke ngwire gutira ni kuria na andu makorwo gukunja makoragwo metereire riri okay no waingira na Ngai akuteithio thie kuraihu niguo ni wega ni uri ukira muthenya umwe ugakora niwe uraria amen no karumio wega ni ukarumio wega pio tahetetie no iki kana ohetetie riu menya atiriri ni kuri na andu mokiraga muthenya umwe mena stress ciao magacitirira mundu-ini umwe utangigia stamina nduguthi handu ira Kamonde ciugo igire cia bata Kamonde igo kira ndingikwe riu ri Kamonde kia ngukwira ri nie no nyende tunyitanirire nie ndingenda haha korwo ati niho muico unajua hari mundu ugaga ati tumepatana then hiyo kitu ile gakinya handu ne gathi uguo ndu ucio thirite nie no nyende tunyitanirire tusukumane view nie okay nie ndigukore let down na ndukani let down tuhure wira twethe indo ini atire na bara na were uwe moko-ini mega wetikira gwathikira muru wanyu koria mukuru ri ame na kirathimo giaku baba ne ahurukire niguo nende na kira no rehe mutumia murehe indo aya etagwo Kamega muthikiriria na mwiroreri na andu ni aingi muno mamwiroreire na marakenerera na mauga nginya hatire bata wa DNA Kamega ni turagweteire muno twenda gukuona muno ni gukwetwo na maundu maingi marario makaugwo no uma wa ndeto ni ati ni mukoretwo mukiaria na Kamonde na murai na mibango murabangaga na no murabanga he bata tutherie hau ni undu wa mundu raiguaga sijui Kamonde hajafanya nini ama amefanya nini aya riu haha mari eri ni monana na ni matheranĩire ngoro sindio na mukendana like the brothers that nie ri ona korwo ndu uyu ndwathire ati kwambiriria guthie guku onera-ini ri Kamega aranjiraga atiri ndwike video were andu ni turaraniria ndiramwira tigana andu
niä ndingärehire ona tå ngä aranä ndingä å kire kwä ra andå nä tå raranä ria kä tigane harä a rä u circumstances irakire iratå ma rä rä niä ndendaga rä rä tå camanio rä mwe andå mone atä nä ndamå hå rä ra ngeka video nä ndamå hå rä ra nä twabanga må githi nä twabanga må githi tondå tå tingä tå ra tå explainaga ona na gå kå mbere wä na andå aingä må no magå thikä rä irie na wä na andå aingä må no rä ngä kuma tha ici ithuä tå renda wone mawä ra wä twa irabu-inä wä ke rä u maå ndå manene haha twambä rä ria å må thä rä rä u nä gå thiä tå mbå kä te andå harakwamä te hakwamå ke niguo niä ndigå ä ndä system mwena å rä å ngä nä tå kå nyitä rä rä u bampa tu bampa twä nawe nä njå nä tå raingä ra rwä mbo-inä tondå wä må ini nä njå andå aingä må no nä metereire kuona å kä ina tå korwo tå kä ingä ra wä ini-inä thutha wa kahinda gatarä kå raya na nä wageithio må no nä Joy wa Macharia ndageithä ka må no Joy wa Macharia nä akå geithia må no nä å gå ikara å kä geithagia andå acio rä u tondå nä å rå kaga gå kå acio mandä kä two hau ikara å kä mageithagia very good rä u hau tumä te rä ithuä twä sawa rä u no kamega tå gå ithirie na gå kå mbere angä tå gå ithia na gå kå mbere tå tirä na bundi gå gwä thamba na kamega tå kä rä kia nawe rä nä å wä Joy wa Macharia Joy wa Macharia ndä mwä Joy wa Macharia nä wendenda kå hå rä ra thimå oro rä u Joy wa Macharia twenda gå kå hå rä ra mä tambo-inä oro rä u Joy wa Macharia ndenda å harä ria thimå yaku å thakathage thimå yaku Joy wa Macharia nä njå ä we må ini kahinda-inä karaya na nä njå ä tå ngä ikia kamega mentorship-inä atä akä rä rie kå ina na orie må ndå haha må ndå akunyaga ngita atä haha må ndå athiaga atä a å gä thiä kä rabu wä kaga atä a na tå gå nyitithania na Joy wa Macharia Joy wa Macharia nginya nä egå twä ra kå rä a arekondagä ra nyĩmbo ciake nĩguo ona ithuĩ haha thĩrĩrĩka Wakarĩndĩ na Kamonde tũgũtũme studio ũrekondi rwĩmbo rwaku rũgima twĩtatingĩrĩrĩka Wakarĩndĩ na Kamonde tũbangane na Joy wa Macharia haha tondũ nĩ njũĩ nĩ mũini na nĩ arekondete nyĩmbo nyingĩ mũno atũ connect na kũrĩa arekondaga nyĩmbo ciake ũthiĩ o nawe ũrekondi rwĩmbo rũu rũrũgamĩrĩirwo nĩ team ya Thĩrĩrĩka nĩguo very good Joy very good ũcio nĩ mũndũ wa njamba tako Joy wa Macharia nĩ cerebu nĩ ngũũ kwanza rĩ nĩ ngũũ ndarĩ itherũ wozolo Kamonde tũgũthimĩtie wageria rie woza Joy hi baby hi sasa mami ukwaje niko fine thank you kwaje mama niko fiti tena sana we are missing you bibi yaro ndirira hona ndota waikara thĩ nakwĩra bibi yaro aterere Joy tena Kamonde na twin yake ndamona na njeterire Kamonde araria ngauga mwathani nyiterera kanua nĩ ũkoĩ nĩ ũnjũĩ my love haro saria na Joy ndagä kaiguä ra kwana atä a nĩ mũreta kaure kanjoke kũu gĩrĩte nginya Wakarĩndĩ gwa kahinda gaka tiga itherũ tiga no harĩa matarĩ maromarĩ meko mokore mũgithi nĩ woirwo ũrigwa marĩ make rĩu Joy rĩ yes mami tondũ wĩ mũini rĩ twĩna kamega tambo geithie ka Joy Joy kwerwo atĩa kamega kwerwo atĩa gũtirĩ na ũru ũturendete thiĩte gũthiĩ anga nĩ niĩ ndĩrarĩa raundi ĩno no wewe mũndũ bright mũndũ ndakĩhithagĩrĩra kauga nĩ tũrarĩtie na mũrũ wa ithe itũ aca ĩhĩ no nginya ndĩmũige na inyuĩ mwetereire mũngĩkĩaga gweterera nona rũgano rwa gĩraga nĩ rĩrĩ nĩ gweterera mũgaikara mwetereire mũgeterera nginya ĩni no reke ngũre mũrũ wa ithe itũ twamũrumia ndĩrona ũkĩmũtetera mwena-inĩ wa comment ndikiuga ni but mnakaa fiti sana mnaina tambo wega copyright Jai kama wafanyine kama ndo amrukire ne komwa ni aria gutwara ihwa akometia thiri na mumutumira musumare wa soe ucio rahurukire
Baba Kamode na thiri hali. Yes. Atorere Joy. Twakuhurira tondu wi muini. Na ni twi ni uinaga ni urekondete nyimbo nyingi. Riu Kamega tondu officially ni atuika brother ya Kamode ri. Turenda kumurekondera rwimbo rwake rwa mbere. Wow. Yes, team thiririka twambe tumurekondere rwimbo rwake rwa mbere. Wow. Riu haria ugutuguide ri. Ni kuria urekondagira nyimbo ciaku tondu recording ni perfect, ni twonete nyimbo ciaku nyingi na ni irutitwo wega. Utu recommendere kuria urutagira nyimbo ciaku niguo tutume Kamega nake athie arute rwake rugimoro uguo. And we will facilitate everything. Gaida ke murathi muno ndo akunyitira kige nigena ndo maranyitira ihe muno. Noguo ni wega muno mukimunyitira at least akige na agakiambiriria andu akiuge onake ni anyitirirwo. Thank you. Riu mugikimwera audie ori kure kwa My Afro Country Studios. Kwa Maina wa Afro. Kwa Maina Afro. Maina wa Afro nilikodana na Maina wa Afro. Na mutiwe kawa ya mwana ngathaga ya murathime. Ni ukuhe namba ya Maina. Right, abe kwenda gutumira thaisi. Udumire oro riu niguo nake twarie nake. Twambiririe wira Kajoe gaitu. Mugiko uguo na ngatha ndigagiconoke ni ndwa team kuihuria ndigwikiria namba ya director wiho mukimwoera video ngirugamirire. Thank you. Joy arugamirira video. Wega. Thiririka arugamirira audio. Ni wega muno. Na wewe arugamirira fair. Ni ndi sawa. Kajoe, God bless you. Thank you, Mama. Mudo itago Dan the DM. Recordaga na ya iReach Productions. iReach Productions ne wekagira video. Jikairo ne mudo itago Raf Media ni. No da rukia gakiuga ke to record na iReach. Thank you, Joy. God bless you. Thank you, all the best. Thank you so much. Asante mami. Noigua ntwarekia uthie urekodi rwimbo rwaku kwa Maina wa Afro Studios. Maina wa Afro Studios ni urekodagira Wanja Sali, ni urekodagira Joy wa Macharia. Aini acio othe wiguaga nguthire Maina wa Afro Studios ni wikaga wira ucio. So wena rwimbo stand by kana ni gutunga kana gwika atia? Ni ndi ready. We ready Ona tungithie tha ici. Eto bareito. Ekaragwa born ready. Bare anyu. Tuthia mang'ori. Bareito yoneka opportunity no re ndokire guku. Ni uguo tuthia gwe tuthia te full package. Na turia ini. Ngacaririe riri. Maina wa Afro Studios. Turarikia horo uyu. Turarikia horo riu. Horo riu. Nigetha waigua guthio akuhe appointment ya horo riu. Ukiuma Sokyo turingire rwimbo githaini giki kingi nginya thaa 7 wega tukona wega tukiria rwimbo no haha production twambe tutigire ntwa record rwimbo rugima video ni woero by the way ni Joy Macharia go sponsor video ngima we no mabathi itigwo na nie ri ngire njage gwituma no kinya wituma no nginya nditume riu biu Maina wa Afro agire kuoya thimu ino ri ngire kurekaria no horo ucio andu marauga no need of DNA ne wan Maina hi hello Maina kwana atia gitago wa Karedi na twi mitambo-ini ya Inoro wi live ndakuhurira ndaheo namba yaku ni Joy wa Macharia hena mwanake uri haha witagwo Kamega na turenda kumutuma studio yaku ena rwimbo rwega muno ni muini wa mugithi tumu sponsor nawe murekodi wega riu nitugucokia ngatho na ni agutwira rira kwambiria muthenya maundu macio mothe no riu ha production na marihi mothe ni Kamode na wa Karedi wetiari turuta wira ni turuta wira biu studio cieko niwe mwana wa OTC wakinya ha OTC ri no ahurire thimu itori no ndimwirire ya kunyita thank you thank you muno asante niko munekera namba yaku karibu sana in the meantime save yo ni ya wa Karedi
Sawa sawa. Thank you so much. Asante. Angikono ha utisi. Niguo. Bati gucoka nyiri atari na riri. Atarekondete rwimbo. Wende gathi sasa. Hau twarikia maundu macio mothe. Turenda rugo kuria rwimbo na mundu wetagwo Kamega. Ambe athondekeirwo indo ciothe. But in the meantime twambe tuthikiririe. Nenda ucarie unduire. Hau wa unduire Gikuyu. Niguo tugicoka immediately riu twarikia mohoro ma thaa thita. Kamega anyite ngita turie rwimbo riu maundu mokire magiriire na Joy wa Macharia nyoragethi muno ni andu aingi muno Mirima make Jaden mwetagwo Paul Munare Esther Du Recho Wanjiko Honorable Joseph Magi wa Mugoda asante sana na andu aria angi othe me mitambo-ini thank you so much gina team ya live ni aingi muno memwe no cio makinyete ngiri nyanya ni makinyire me ngiri nyanya nere matia guka riu reke mamba makinye acio Catherine Buruga mwetagwo Karo wa Karati na mwari wa Kamau Mary Goko asante sana Silent Boy mwetagwo Terry Kanyabu Nyabura Mary Cyrus asante sana Joki Murege Kate Modia na timu yothe timu iramenya ni Thirereka Diehards thegio muno riu twe sawa mwena ucio tuthie kwa Gikuyu no akiona Gikuyu dire ndirakiona saria na muthenya saria na date saria riri saria 2nd June kamode 2nd June saria na date kamode okay no ukionie ginya brother yaku wira nyundu wari utakire kwa ni wari ukakurikiria agoka kigoco na kurikiria rire muturi praise and worship no akiona kina guku thi muturio kari muturio kane uri ukagwika ate no akiona ni ari ukakanyitirwo ni Kamega gikire niguo tutikarugia ithiga twina kiria twina thiri wakeo very good thank you santi kithake very good kithobe tuhorie ruru rwa mundu gwitwo Karizi wa Ganga no we na kiburu uraigwa ate riu uraigwa ate kamode atakire undu ungi utigarite riu how are you feeling kamode murigo wahotha family asa tiga murigo na moda ba kugari arenda murigo na kamode uraigwa ate tondu we na brother ugukuania kamode ni siri na sister akwa ndehagira cukuru karia kanini tuguthomithia no agoma rwimbo rwitũ tũgwĩkĩra marĩtwa maku na makwa tũrĩage ũndũire witũ reke tũcokie rwe mũkaro yukia ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ nĩnjĩtagwo Benjamin Wangari Mumbui wa Mbale ya Mbu Gikuyu niĩ ngũraga ndĩ wa Maina na niĩ ndĩkĩrĩ wa Maina daiya leke mathuri mangĩrwo Maina arũgama na Mwangi arũgameri nĩ tũkũrũgama ithenya-inĩ rĩa Maina na tũrangĩre wega ĩni na Maina rũgamĩte na ũgĩ ũthamaki na ũhandi wa harĩa tũrĩ na ũnjĩraga nowe mũirũngũ Mwangi rĩu-rĩ nyamba tũtikũmacinũra nĩguo ni no nĩ mũgomire mũno mũikarire waja tothamaki-inĩ matũtingĩtuĩka tũracokia mũkaro kũrĩa kũngĩ no gũkũ tũtiracokia ũtoirũngũ makungu wa ngũgi nĩguo ũrĩa mwĩthaga mbarĩ ya thu nyũmba nĩ ya kĩbinge mũigua nethaga mbarĩ ya wariũ ya gĩthaku nĩ gĩa gaturu mũthuri wa rika rĩa Maina nĩguo ũtonyi wa ũndũire wa ũgĩkũyũ na mũndũ angĩkwenda 0720 nĩguo 51 14 41 0720 511 441 ĩndĩ ndikahurwo tuko nĩguo na igwete kwandĩka message na niĩ ndi secretary acha 111 niĩ njoyaga atirĩ ũndũ ũngĩ ndigĩakoya rĩu-rĩ ũka nĩ ũraheire ndeto haha tũranyitĩrĩra ciĩgĩmaine na rĩrĩ na ũhoro ĩkayũkũhũkũanga ũhoro wa mũirĩtu kwa kũhika one kana kũhikũka nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mekuo one tũkauga atĩrĩrĩ na nĩguo ndĩrenda ũrikarike thĩinĩ aria maheanaga kĩrĩra kũrĩ arĩa marahikania rĩ mahe kĩrĩra kĩa mũtũrĩre wa ũmũthĩ na kũngĩhoteka rĩ we wĩ hau wĩ MC rĩ rũgamia mwanake ũcio na mũirĩtu hau mbere ya andũ MC ndakũheana mataro macio MC rĩ ũrĩa ũramatara ũrĩa ũramatara ndwĩ harĩa he mũndũ ũrĩa ũraria maũndũ-inĩ tondũ nĩ wahika Wambũi nĩ wahika Njoki aya metagwo warie ithenya-inĩ rĩa maitũ
na ithenya irere ya baba na othoni acio ni odi ni rugamia mwanake ucio na muiritu mere marwane ritho gatagatĩ niguo ritho ritagwo ria hitho maitho ni hitho rwanai gatagatĩ gake ka ritho kũu nĩkuo kũmenya mũndũ ũrĩa wahikia kana ũrĩa wakũhikia niguo maikara thĩ ũmorie nĩ momenyana okorwo mũtiroyaine tondũ aingĩ matirĩ mamenyana aya riu matirĩ marorana tondũ marorana ritho gatagatĩ na hau nĩho amenyaga ũma waku kana wa mũndũ ũkumbĩkĩire kĩiho atĩrĩ kaĩ thigari nĩkĩo tũma thigari wona ikĩhota andũ tondu muthigari akurora maitho ngeina makamenya wi mukora na nikio metagwo maitho mairo tene to maina miako thio ugu ndakuona we wende rakuona we nduramuona tene metagwo maitho mairo Nairobi riu ri muiritu ni ayokire ni nyina te kumuconokera niguo wamboi ndiguthomithĩtie no gathie wĩra ndi wamboi ndamwona ũguo nĩkĩ ndikano nyendete wamboi wa mũturi na wamboi wa gĩthongo ĩno tũiyo ndĩmendete nĩguo mũno tondũ ũhoro ũrĩa marangĩrĩte maheanaga na marangĩrĩte inoro ta atumia gũkũ nĩguo we really respect them oh yes atĩrĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo na tutiraiga ngitiega acha no maritwa mao tondu mumbui ni muthama ni muthamaki ni mumbui ni muthamaki tikuaya ngitiega aco na bidari no mwega akaini no mwega no mwega ana no wega na wakarindi tumwendete muno ciana iyo na wakaruiro ni na gwa TV uria uthoma kiroko mereciru wa theuri mundu etagwo wakarura iyo na muthoni utukwanake tiguo na kae kanini karokire ona gagwitwo muthoni na ciro waco wagoco niguo othe le amaito nyendete mu niguo riu ri kairitu aka ni kayokirira ni nyina kerwo tonda guthomithia na wagĩa digiri ici ugithie kuhika ndugathie na digiri okwa wi jaji kana ndagĩtarĩ ingira kwa muthuri kumurugira tamuka iganirwo ati wi ki ati urenda kuga oima muci athie wobici ri arute wira wobici wacoka muci twika mukawa mundu ucio naigua murana mwecimu akiuga atiriri akinya mucie ndakoya kanjura counseling ndio ndari mwecimu akinya mucie athia kurugira mundu metamuka niguo uguo ni wega wakinya mucie twika mutumia tiga nguthia na ukuuma kana ni OCS kana commissioner nga wanaku kana ni women rep senator wakinya mucie twika mutumi wa mundu na ko ni muthuri nawe ri wakinya mucie mucinga na ku iyo twike muthuri wa mundu ngati waku mucie kutiga uthi gutangathira ku abana nigetha kihiko giture iyo ti wobici na mutumia umenye ni ari rutaira akwenjana saruni ni ari rutaira ndagitari ni ari kama saji anogoragia arume kama hinya ganda na kama hinya migongo makaigua wega kama thwaga mikonyo maundu ma mothe ni egwika ni wobici na ni mukaguo uguo no ngimukora ikati akure yori mwatule karume atia ni umuthi we menye we na we muthuri watoko no thondeka atumia njuiri mutumia ni agwitikire uguo hana kana wire gitari wakora atumia ko mirimu iria yana kuria thiini mutumia ni agwitikire murimu wa maundu ta macio muthomithie yandu maikirira giki maundu maria megukora niguo njamba ndikage thithiuge we ni ngugute muthigari kana mwarimu kana gukwana ku ni mathomithio kirira kia mawira mao niguo matige gwikuhitania ucio ni muthuri Tirungu Makungu wangu ni wetu nake uko Inoro FM njitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbare yambu na nindi kamwichabuno kiroro banyambo kirotherema ucio niguo unduire witu da thita cia miaraho ngomenyithie mamwe ma maria turi na moitha-inĩ rĩrĩ thirikari nĩ ĩtũngĩtio igũtha rĩngĩ thutha wa igoti inene kũruta watho ũngĩ wa ihinda wa kũrũgamia waki wa gĩceceni gĩa kũrigita arwaru a mũrimũ wa Ebola gũkũ bũrũri-inĩ. Mwerekera-inĩ ũcio igoti rĩhotometie thirikari kwambĩka mwako oro wothe wa gĩceceni kĩu kũrigita raia a bũrũri wa Amerika ona kana raia kuma bũrũri-inĩ ũngĩ oro wothe. Cira ũcio ũrathitangĩtwo nĩ gĩkundi gĩa Katiba Institute gĩgĩtetia thirikari gũthugunda mũbango ũcio na njĩra ya thiri ĩrĩ ngwatanĩro na thirikari ya Amerika.
gũthugunda watho ũcio wa igoti nĩguo wa kerĩ kũrutwo rungu rwa kiumia kĩmwe kũrũgamia thirikari ya Kenya gũthiĩ na mbere na waki wa gĩceceni kĩu kambĩ-inĩ ya jeshi cia rĩera-inĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia. Nĩ watho ũrutĩtwo mathaa manini thutha wa President William Ruto gwĩtĩkĩra nĩwe wekĩrire kĩrore ngirimiti ya waki wa gĩceceni kĩu thutha wa ihoya kuma kũrĩ thirikari ya Donald Trump. When President Trump asked the government of Kenya to support them by having a center in Laikipia Air Base, I gave the okay because it was an agreement and a partnership with friends who have worked with Kenya for 30-40 years. The American government has supported us. They have deployed huge resources in Kenya to work with us on HIV/AIDS, to work with us on other diseases. They worked with us on Ebola. In fact, KEMRI was one of the institutions that worked on research on the vaccines for COVID, because we have a solid partnership with America and other partners. Maya magĩthiĩ na mbere na wanyitĩte mĩngũrani mathiĩte na mbere kũheana mũcango wa mawoni kumana na ikinya rĩa thirikari rĩa gũthugunda gwaka gĩceceni gĩa kũrigita raia a Amerika mũrimũ wa Ebola gũkũ bũrũri-inĩ. Ya atongoria a makanitha marendekithia mũingĩ gũthomithio ciĩgiĩ ũguni wa gĩceceni kĩu nĩguo kũnina ũteti mũingĩ ũrĩa ũrakuruhanio na gĩceceni kĩu. Moigĩte thirikari ĩbataire kũheana ũtheri wa ngirimiti ya gwaka gĩceceni kĩu, makiuga Kenya marĩ na ciũria nyingĩ iria thirikari ĩthiĩte na mbere kũng'athia gũcokia. Maranĩirie na mwandĩki witũ Wainaina wa Kamũkwa. Mũrimũ wa Ebola nĩ mũrimũ andũ metigĩrĩte mũno thĩinĩ wa thĩ yothe, na nĩ tũronire thirikari ĩkiuga atĩ nĩ gũgwakwo ĩrĩa ĩkũhũthĩrwo nĩ mabũrũri mangĩ harĩ gũtungatĩra arwaru a mũrimũ wa Ebola. Aikari a Laikipia marũnganĩte nĩ tondũ nĩ marona maũndũ macio mothe mabangĩtwo nĩ thirikari, o matikoretwo mahetwo kanya ga kũũrio merwo ũndũ ũcio ũbangĩtwo na njĩra ĩrĩkũ. Akenya mathiĩte na mbere na kũruta mawoni mao igũrũ rĩgiĩ gĩceceni gĩa gũtungatĩra mũrimũ wa Ebola, mũbango ũrĩa ũrakuruhania thirikari ya bũrũri na ya Amerika, matongoretio nĩ Peter Maina, makiuga nĩ harĩ na bata wa thirikari ya bũrũri gũthikĩrĩria mawoni ma mũingĩ nĩgetha mathikĩrĩrie mũingĩ ũrauga atĩa, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa andũ acio mekũrũrũngana nĩ kuga ngoro ciao ti ngenu, na thikĩrĩria nĩ gũthikĩrĩria ũndũ ũcio marute mawoni mao. Mwene wake Mũthikabu Samuel Gasha, mũrũgamĩrĩri wa makanitha ma Steward Pentecostal Revival gũkũ bũrũri-inĩ, augĩte nĩ harĩ na bata mũingĩ gũthomithio ciĩgiĩ gĩceceni kĩu nĩgetha gũkorwo na ũmenyo na ũguni wakĩo kũrĩ mũingĩ, akĩenda atongoria gwĩthema gũkĩingĩria ũteti-inĩ no ĩndĩ gũthomithia mũingĩ ciĩgiĩ mũrimũ wa Ebola na njĩra mwanya cia kwĩgitĩra. Rwanda maraingĩra kũingĩra matereba nĩ ta Congo na arĩa angĩ nĩo menjanaga gũkũ, a Rwanda, Burundi baihũrĩte bũrũri witũ wa Kenya. Quarantine ti kuga atĩ mũrareherwo andũ arĩa mena Ebola, aca nĩ ta hĩndĩ ya COVID mwamba wikio quarantine mwambe mũthimwo kana mũrĩ arwaru nĩ andũ, aca nĩ siasa tũraingĩria nĩ twambe tũstudy tũmenye atĩrĩrĩ mbeca ici ingĩũka twakĩrwo facilities ici nĩ igũtũteithia ta Kenya. Harĩ na mũciĩ wotũ gĩnotana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Tũtirihire kũrĩa ũkabi-inĩ kũrĩa anyitĩte rũhonge-inĩ rwa gĩthomo nĩ macakaĩte gũtiganĩrio kwa mwana wa kahĩĩ, makiuga ihinda nĩ ikinyu mwana wa kahĩĩ arũmbũiyo na njĩra ĩgwete. Makĩaria gĩcigo-inĩ gĩa Kajiado ya irathĩro, moigĩte mwerekera ũcio nĩguo ũtũmĩte mwana wa kahĩĩ ekore hatĩka-inĩ ya njoi cia ibango na ndawa cia kũrebia. Mendekithĩtie gũthugundwo mĩtaratara mĩega ya gũtigĩrĩra ũreri wa mwana wa kahĩĩ nĩ wathĩngĩcĩrwo nĩguo gũtigĩrĩra gĩthomo gĩake nĩ kĩagitĩrwo oro ũndũ ũmwe na mũikarĩre wake. Riboti ya mwandĩki witũ Rĩa Wacuka wa Kĩarie ũmeamũkĩre mohoro-inĩ maitũ marĩa mararũmĩrĩra thaa thita ĩrahĩtũkia ndagĩka 7, na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra gwĩthirana wega rĩu nĩ tũkomanĩrwo na ciahanda thaa 7 mĩaraho ĩno. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Every journey has a start. Mutumia wothe akoragwo na kiroto gĩa gũkũra, ũreri, gũtiga makinya make kuga nĩ aragerete handũ hau na oho gũthondekera njiarwa ciake igai. Rĩrĩa atumia magacĩra, mĩciĩ yao nĩ theremaga ona itũra rĩgathiĩ na mbere. Maya mothe makinyanagĩra rĩrĩa wĩna mũru na wĩna mbeca na ũrĩa ũretĩkania na iroto ciaku na kwa ũguo agakũhotithia gũcikinyanĩria. Fanikisha ĩhotithagia atumia gwĩkũria kũgerera nenda cia ũkinyanĩria,
ũrutani wa wonjoria na kũheana ũteithio wa mbeca. Ambĩrĩria rũgendo rwaku rwa gwĩkũria na Fanikisha rũhonge-inĩ oro ruothe rwa bengi ya Equity ũmũthĩ. Fanikisha. Mũrĩmi wa kahũa wa Kiambu Coffee Growers Cooperative Union manyitanĩire na Nyeri International Coffee Expo Nice nĩ marakũnyita ũgeni show nene ya ũrĩmi wa kahũa ya Coffee Farmers Open Day Kiambu ĩrĩa ĩgakorwo kĩharo gĩa Gatũndũ Stadium tarĩki 3 mweri wa gatandatũ kuma thaa 3 cia rũcinĩ. Nĩ tũgakorwo na arutani ngũthi ya ũrĩmi wa kahũa arĩa magakũruta ũrĩa ũngĩongerera kilo cia kahũa gaku, ũrĩa ũngĩhũrana na mĩrimũ na mathĩna ma kahũa na njĩra cia kĩrĩu cia ũrĩmi wa kahũa. Seedlings cia kahũa cia Ruiru 11 grafted na SL28 nĩ igakorwo kuo, na ndawa cia heho, igunyũ na mũthigiriri, na indo cia ũrĩmi ta magathĩ, mbombo, hamwe na macini cia gũkonyora kahũa na cia milling. Kambuni cia ũrĩmi wa kahũa nĩ igakorwo kuo na gĩthomo gĩgakorwo gĩ kĩingĩ. Wĩ mũnyiti ũgeni ũgoka wĩharĩirie gũthoma na kũgũra indo iria ũrabatara cia ũrĩmi waku wa kahũa. Kũingĩra ndũrarĩhio ona kĩ. Mũrĩmi wa kahũa wa Kiambu, kahũa nĩ karokĩra, ndũgatigwo na thutha. Rĩrĩa ng'ombe yaku yaga minerals cia kuigana nĩ inyihagia kũruta iria, ũgima wa mwĩrĩ ũgathũka, ona ĩkaga gũciara ta ũrĩa kũbatiĩ. Nĩguo ng'ombe yaku ĩgĩe na ũgima mwega wa mwĩrĩ, ĩbataraga ithimi cia kuigana cia minerals. Prolic maziwa nĩ ĩteithagĩrĩria kuongerera iria, kwagĩrithia ũgima mwega wa mwĩrĩ, nĩguo ng'ombe yaku ĩgĩe na gacaũ o mwaka, na kũnyihia mathĩna ma kũgũithia thigira, kwaga ũrugarĩ na kwaga kũrogotania indo. Prolic maziwa nĩ ĩronekana na ithimi cia kilo 1, kilo 2, kilo 5, kilo 10 na kilo 20, na no ũcagũre kũringana na mũigana wa mahiũ maku. Prolic maziwa nĩ ĩronekana duka-inĩ ciothe cia Grovet ĩrĩa hakuhĩ nawe. Prolic maziwa, kwa maziwa zaidi na ndama kila mwaka. Nitamuthikĩrĩria ihandĩte wega Huko nĩ Ngai woka ndagĩka 10 mũcio tũgina ũtana Inooro FM. Good afternoon. Thank you. Twĩngathĩrwo ikĩreka rĩa gatatũ na rĩa mũico ndagĩka ici 30 itigarĩte. Yes. Ici tũkũnengera Kamega nĩ wakuma kũrĩa Ũthaya. Tũkĩmũnengera ndagĩka ici 30 wewe na kĩrabu, wewe na ũthoni, wewe na ũhiki, we na birthday na no wende mũini wa mũgithi wega. Rĩu haha nĩ Kamega agacĩre. Nĩ agũtũnengera namba yake ya thimũ thutha wa kahinda, kana ambia miuge no ambia miuge nĩ ũndũ wa mũndũ rĩngĩ ũrathiĩ handũ, no ambia ũheane namba yaku ya thimũ nĩ mũndũ amĩige. Namba yako ya thimũ nĩ rĩrĩ 0799 478 885. nĩ hũthũ 0799 478 885. Hena director twaheo uproducerga video niwe woyagira Joy wa Macharia video. Yes. Etagwo Dan the DM. Yes. Na ni director wa video. Video yaku mundu gwitwo Kamega ni ndihire ni Joy wa Macharia already. Ni asort iyo iko sorted. Thank you. Audio nayo ri tugithoma mohoro ma thathi than tweka atia ni atuika sorted. Ni wari ha kuria kwa Maina wa Afro warikia hau uthie kwe Dan director uthie woerwo video etagwo Irish production uthie weke mwena ucio maundu moke uria mekete atia magĩrĩire mbere ya tuthiĩte na mbere kwenda kwamba kwaria na director angĩoete thimũ ri. Hi. Hello. Hi sasa. What's up? Njĩtagwo wa Karĩndĩ. Yes. Gũkũ nĩ kwa Inooro. Okay. Twĩ mũrata wa Joy tũtaga wĩra nake. Okay. Na he mwanake aragũtũmĩra ũmwĩkĩre video. Okay. And I know you have already talked with Joy. Hello, sorry. Ndirauga atĩrĩrĩ. Sorry, nĩ mwarĩtie na Joy. So hiyo maneno iko sorted. Kĩrĩa tũgwĩka nĩ gũcokia ngatho. Karibu sana. Mwanake witũ etiarĩ kũruta wĩra. Okay. Na nĩ tũĩ nĩ ũrutaga wĩra mwega. Wĩtagwo? Digital Dan Mushiri. Ndorĩte rĩa wĩra nĩ Dan the DM. Dan the DM. Dan the DM. Tatwĩre atĩrĩrĩ. O producer video ta irĩkũ ũguo tũngĩata. Nĩguo njaririe na ihenya. Tatwĩre atĩrĩrĩ. Dan katika rĩu ndirakũigua nake. Na nĩguo ndirakũigua wega niĩ. Rĩu ndĩrakũigua Tatwĩre atĩrĩrĩ Dani.
O produce video tereko gwe toki atakuwa associate nayo. Ne produce quite some videos. Ogera nyimbo cia community oka White. Mwana wa White. Nyimbo ciake kathanjikite. The very initial videos cia mundu ta Jen akwe. Ne njikite. Even on an easier way ukigera YouTube re. Wandike hashtag hale search bar. Wikire hashtag Irish Production. Thank you. Ndio kurutira over 100 videos ile twekete. Thank you Papa. God bless you. Amen. Asante sana. Niguo? Niguo. Ni wega. Maundu macio ntureketie video sorted. Itiguo? Audio sorted. Namba ya thimu ni yaheanwo. Riu ni mawira moke tu. Uthiire rwimbo-ini. Twende kazi sasa tukule muziki. Twena kamera thini wa studio muthikiriria. Watoto. Wewe watoto wamefanya nini hii ya bande? Materia tuigwe. Cheza tende. Wendo ni muhiu na ndohithikaga na murimu ria muru wa muthanduku ungikuingira uyoragia irema ukamenyeka ati we wina wendo uhithaga niki ati we ni unyenda na korora maitho maiyurite wendo tungicemania ngutigaga gegete indi gutukanirwo na kugio ni wendo indi gutukanirwo na kugio ni wendo ririkana riria wandikitwo wira wa kwendia nyama ni Njugu na Wasalimu ndali customer wakuola muthenya ukiendia nyama wetinangagia ciala uhithaga niki ati we ni unyenda ndakorora maitho maiyurite wendo itungicemania igutigaga gegete nigutukanirwo na kugio ni wendo nigutukanirwo na kugio ni wendo Inge ndathendekiaga mutegi rwa gwicutha rutikiriruo mugunda wakora mwari wa maitu wambagiriria na rutele na mugiti ndakiagaga ruharo menyage oguo iwacogotha menya kwiyuriria na mugiti ndakiunaga ruharo menyage oguo iwacogotha menya kwiyuriria watuekire wanyina na nduma gugituika ndukainũka tene na cukuru gutire thitima ngakĩrigwo mũthomaga naki ningĩ atĩrĩ kaĩ mwageire arimũ overtime na ciarĩ matirĩ mamenyithio ningĩ atĩrĩ kaĩ mwageire arimũ overtime na ciarĩ matirĩ mamenyithio mwaka wa mbere kore mwihoko ati wahota gugithoma kinya iwicokere migunda thiko ici timionekie hiana ta nduma cia mwanake wicokere migunda thiko ici timionekie hiana ta nduma cia mwanake
watuĩkire wanyina na nduma gũgĩtuĩka ndũkainũka tene na cukuru gũtirĩ thitima ngakĩrigwo mũthomaga nakĩ ningĩ atĩrĩ kaĩ mwagĩire arimũ overtime na ciarĩ matirĩ mamenyithio ningĩ atĩrĩ kaĩ mwagĩire arimũ overtime na ciarĩ matirĩ mamenyithio Nimenyete kuri wendo ni undu waku tuwe baby Kamenya ndatũraga werũ-inĩ kũndũ kwarĩ riũa inene Kici-inĩ kĩndũ niĩ itarĩ ndona ndĩramĩonire twamenyana Kweri mũndũ no wakũrĩre riko ti-inĩ nĩ Gĩkũyũ waigire Nĩkĩo nguoya mbũri mĩrongo kenda na kenda ngũracĩrie Nĩkĩo nguoya mbũri mĩrongo ndacĩria ciarĩ matũrathime Ndũire ngoma ngari-inĩ mbendũrũ mũndĩra mĩonaga Ciana ciakwa cigĩthiĩ cukuru cigĩithagie moni-inĩ ndadi ndaimagine tigano maina wayang'ira-inĩ tũcemanirie akĩndeithia gũkiria ngita ndetetie Wambũi Landani Nĩkĩo nguoya mbũri mĩrongo kenda na kenda ngũracĩrie Nĩkĩo nguoya mbũri mĩrongo ndacĩria ciarĩ matũrathime Mũthenya ũmwe wa ũtũũro wakwa ndĩrĩinaga nginya ngakua ndakuonire ũgĩcabua ndũirio ũthoni wakagoro kĩgũcaba nginya ũkĩhendĩti ũgacemania twarangagie Nĩwanyendire no kĩikĩra ũkĩnduta irima rĩa gĩkuũ Nĩkĩo nguoya mbũri mĩrongo kenda na kenda ngũracĩrie Nĩkĩo nguoya mbũri mĩrongo ndacĩria ciarĩ matũrathime Wendo naguo ngũkwĩra nĩ ũrirũ nĩ umagia mũndũ ihũgo nacio ng'ongo na ng'ongo gatuĩka nialo nginya kwa mwendwa we Gĩkũyũ na ndũgũ nĩ makinya ũrata nĩ kũramata mũndũ wendete ũrĩa ũngĩ ndarĩ ũndũ kana kĩndũ atangĩmũhe Ndolaga thimũ-inĩ ngona mbica ngamici marĩa twekaga na tũmaica tũthaka cipo atũmwe ngatũandimaya ndingĩthũra ũnjokerere kumagwo nĩ gũcokagwo ũkahutie harĩa wahutagia niĩ wamega ngahorera Lua rũrĩa niĩ njiguaga ndamenya nĩwe wa mbere kũrugũria wendo ũyũ wakwa itoĩ hĩu kana njĩthĩ andũ aya nderu na mĩbuto atumia mũrĩro tu mĩciĩ nĩ gũkiranĩrĩria ona kũmanagĩrĩria Ndolaga thimũ-inĩ ngona mbica ngamici marĩa twekaga na tũmaica tũthaka cipo atũmwe ngatũandimaya ndingĩthũra ũnjokerere kumagwo nĩ gũcokagwo
ukahutia haria wahutagia ni wamega kaigua hili Samora etagwo Kamega all the way kutoka Othaya Othaya mwakiawa makia maitu muraigua atia no kuholela nikolea lwimbo elua luria ni etiguaga ndamenya niwe wa mbere urugonya ndoyo wakwa itoikana jithi andå aya nderu na mä butwo atumbia må rä rohoju mä ciä nä gå kiranä rä ria ona kå managä rä ria ndoraga thimå-inä ngona mbica ngamisi marä a twekaga na tå maica tå thaka cipå atå mwaka tå andimaya ingithura ucokerere ikumagwo nĩ gũcokagwo ũkahutia harĩa wahutagia nĩ wamega kahorera rwĩmbo kwagĩra lolo ngũkũririkana mwendwa ndaima mũrango-inĩ ngarĩra ndagũcũthĩrĩria ngona nĩ gũtukire ũi kwanyu nĩ kũraya mwendwa ngũgĩka atĩa koma thayũ mwendwa wakwa ti kwenda gwakwa koma thayũ mwendwa wakwa ti kwenda gwakwa korwo ndĩ mathagu makwa wanyona ndirica-inĩ hanyu korwo kwahoteka mwendwa ũtukũ twĩke mũthenya ũi njũke ngũhĩmbĩrie mwendwa yanagĩria kayo koma thayũ mwendwa wakwa ti kwenda gwakwa koma thayũ mwendwa wakwa ti kwenda gwakwa Mũmbigithĩnjia arauga Inola Somola Somola korwo ndĩ mathagu makwa wanyona ndirica-inĩ hanyu korwo kwahoteka mwendwa ũtukũ twĩke mũthenya ũi njũke ngũhĩmbĩrie mwendwa yanagĩria kayo koma thayũ mwendwa wakwa ti kwenda gwakwa koma thayũ mwendwa wakwa ti kwenda gwakwa etagwo Kamega niwe tunake thĩinĩ wa studio na SMS nyingĩ mũno makiuga Kamega nĩ very etagwo Nyaga Junior Recho Wanjiko Joki Mũrĩgĩ Sakaraja asante sana na kũrĩa gwa 22989 no mũrĩke SMS ciganona mwena wa live itu mwena wa Facebook niĩ na niĩ njoke shine na gũkũ kwa rĩrĩ gwa 22989 megũkũ matongoretie nĩ mũndũ ũgwĩtwo Nyerian Prince Backup Mũmbigithĩnjia arauga Inola Dani Somola na mũndũ ũgwĩtwo Hoirimuka wa Kago Joki Mũrĩgĩ gũkũ arauga lou lwembo kwagĩra Wanjirũ Mui wa Wanjirũ na mũndũ ũgwĩtwo Ann Moses arauga Othaya ro twĩ thĩinĩ mũno gũkũ twĩna ngũkũ chicken mana anawasalimia sana teacher Kelvin Maina Wairimu wa Kago arĩ gũkũ Joki Mũrĩgĩ mũndũ ũgwĩtwo Esther Duma Sekariuki Sam Kemanio na arauga gũkũ arauga ithe athuthurio wega Susan Kive God bless you so much Bata wa DNA kwa iturekirie horo Boni Kanyere kafongo Liz Mutusha araiga moto sana maraiga meko sawa sana atiriri kundu wetagwo 22989 na Kariuki Mucovi wa Gathambe asante sana na muirori wa Komothai ni ndakona mitambo-ini wa Karindi ni mahana-ine biũ na Kamonde no na tiga thuri koru twiciria tugucanga tukagurire Kamega arenda atwarithie ngari mbere ya mũrũ wa nyina ũrĩa mũkũrũ
Nĩ horo mũnene ni. Kamega ndatwarithia ngari mbere. Nĩ tũkũnyitithania mũthuri wa kĩama. Geithia Kamonde sana ni wandũra. Mimi na bro ya Kamonde ageithio sana. Ama Wang'aru asante sana. Wakarede Mwesa wa Kamonde na brother yaku niĩ no njarie hiyo ni kumaanisha nini? Ona ngwenda tũnyitithanie Kamega na rĩrĩ na mũthuri wa kĩama. Meke atĩa? Matwĩre makinya marĩa tũngĩoya. Nĩguo kĩ? Oh. Ĩni. Na to mũthuri wa kĩama nĩ akinya rĩ. Eko. Yo. Atwĩre atĩrĩrĩ makinya marĩa tũngĩoya to baba nĩ ahurũkire. Mũthuri thai. No. Aroya makinya mũratacokia nĩ kĩtondũ ndũ wa mbere nĩ mwetĩkĩra atĩ nĩ mũrũ wa baba. Umekubali Tũmenye atĩrĩrĩ tondũ baba nĩ ahurũkire na nĩ twana tarĩ we waumagarire kidogo. Ona rĩu rĩ tũmenye makinya maya nĩgetha tũnyitithanio. Mbũri ya kũnyitithania rĩ nĩ ĩrĩkũ mũthuri thai? Thai kerĩ. Thai karatatũ. Kĩroro manyambo. Gĩtũ. Mbere nda uga mũthuri wao. Mũthuri wa kĩama. Hikĩtio nĩ kĩama kana hikĩtie kĩama. Nĩ wega ũkarĩria. Nĩ serious nĩgetha ũgĩtambũra mũthuri rĩ. Nĩ thayũ. Nĩ thayũ. Ndũtũ na nginya ngũgeo makungu no ũrĩa tũrakũhe kĩrĩa. Nĩ priority. Priority. No twĩte Benjamin. Ona Benjamin wangarie gũkũ. Makungu nĩ ndĩmũhete kĩrĩra. Ũkahane ta. Benjamin. Benjamin no kawa. Makaraire arĩwe. Otherwise how you doing? We are very fine. Kofiti. Luka mode wa mani ũrĩkũ na bonoko nĩ ũrĩkũ. Hena kamode rĩu original na kamode. Kamode. Warũmbanja. Second generation. Second generation nĩno. Nĩwe. Nĩ original. Ĩno nĩ original. Rĩu ũtũteithia atĩa? Oya ndagĩka igĩrĩ. Wa mbere nĩ kũmũcokeria ngatho. Nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitana mwĩta ihĩ cia ithe ũmwe. Rĩu thiĩ mũthuri wa kĩama wawa. Kĩnĩ gĩkũyũ gĩtĩĩku. Gũkĩamba mũihĩ cia thoguo. Mũnyitane mũcokera mũciĩ. Tũtikwenda. Tũikae na gũkũ nja. Tũtikwenda gũcoka mũciĩ. Aya mwĩkĩ. Tũtũihĩ. Mũihĩ cia thoguo. Ũka kũrumana mũthuri. Ũtũĩ atĩa mũthuri wa kĩama? Mũkĩrĩ kĩ? Okay, mũkĩrĩ ahinya. Hena ũndũ wĩkagwo. Hena ũndũ wĩkagwo. Wĩka atĩa? Nĩ tũnyitane rĩu he kĩndũ tũbatiĩ gwĩka nĩgetha tũcokanwo na mũciĩ. Haya, mũke na ngoima, mũngore gwakwa thingira. Kĩu nĩ kĩrĩra kĩhithe. Mũke na ngoima ya mwĩrĩ ũmwe. Okorwo kũrĩa citũ gũthiĩ nakũ. Orera gũtarĩ. Itu ndũhoya kĩrĩra he mũthuri mũtĩku. Mũke na njohi ya kairĩki. Atĩa gato? Kairĩki. Nĩ cia thuri mwa. Nĩ nyuagwo nĩ mũthuri ũmwe tu. Ũrĩa mũrahoya kĩrĩra. Mũke na ngoima ya mwĩrĩ ũmwe. Ya gũtira nyondo. Nĩ nyondo ciao. Ya gũtira nyondo ciao. Nĩ kĩrĩra kĩhithe. Nĩ nyondo ciao ngũ. Nĩ kĩrĩra kĩhithe. Ate tũrehe njohi ya gũtira nyondo. Nyondo ciao ngũ. We ndũkĩtinda gĩtambũrũkĩrio kĩ. Mohoya kĩrĩra tondũ mũtikĩrĩ. Nĩ sasa. Gatuika na ũke tũrore Kĩrĩnyaga. Tuinamanukie. Tũkĩ atĩ kĩrĩra kĩhithe. Tikunyanĩra mbake na inyuĩ. Kĩroro manyambo. Tigana na kĩo gĩikare ũguo gĩtikũrũma. Wega tũrandeka ta ikũmi ũguo itigarĩte no nĩ ũracokerio ngatho nyaindo ingĩ mũno. Ndandũ nĩ akenu gĩtaũ wa Tarbo asante sana. Kamega ako top ni Kevu kutoka Uthaya gũkũ Tarbo thoko-inĩ twĩ hamwe wega ta wega. Thank you mũno, good morning my mentors Waithira wa Gĩthũrai gĩa 45. Thank you mũno nĩtwakuona Chris Dan asante sana. Esther Karanja thank you mũno. Chief Gojiri wa Mso ona we asante sana. Mũndũ wothe mĩtambo-inĩ ona mwarimũ Jago nĩ arĩ gũkũ. Yes. Ageithĩke sana. Tucokerie Kamega Mwaro wena SMS cigana gwa tena naguo. Nĩ nyingĩ mũno gũkũ. Watu watano hapo tumalize nao ndio tucoke kwa Kamega. Esther Karanja waroirwo gwa Kairwe ha Samsam aroiga Kamonde mko top sana. Teacher Kelvin mũndũ gwĩtwo Rachel Jega from Iraq Baghdad. Karo Karati Nara Jira rwĩmbo rũcike mũno mũgatho ni official. God bless you so much. Bas. Thank you so much. Tuthie rwĩmbo-inĩ na mwirore wako Muthai asalimike sana. Yes. Kwa mitambo. Twende sasa. Peter Wago Igoa. Ile kama dhuri. Muciĩ wa gwitũ maitũ tũciarĩte andũ aingĩ, Ngai agatũũra thima ithuothe tũkoimagara. O mũndũ nĩ arĩ kũrĩa nyoka yake na gũti
Ganaine hinya maitu na ithuothe tutiganaine hinya maitu tukenda timo muno tumene maitu ati tondu akaga buti iyurite tugatugayanie maitu na majimbo twamukagire mundu uria ukana twamukagire mundu uria ukana wa muthoni dilani na maya maitu niendete mwaria ti tondu ye ni ruya niethuire murio tondu ni chamba boy ndukane bi budake maitu aca ndukane bi budake maitu aca ndukane timo muno tumene maitu ati tondu akaga buti iyurite tugatugayanie maitu na majimbo twamukagire mundu uria ukana twamukagire mundu uria ukana wasubu ndaiga ndiarie gatene baba na maitu ndaiga mujoere ni mwanjiarire na mutimenyaga ni ndiwonje witagwo kwiririria muhiki muthakati ni ndopire ni Ngai uria wombire thĩ na igũrũ muhiki muthakati ni ndopire ni Ngai uria wombire thĩ na igũrũ aya ikia Nairobi ibakuri bakuria iki kwagira peseni iki kwenyura miuko ya rume kuona marima peseni iki kwagira miuko ya rume kuona marima Shamora Dirigite gukomba itumi utuku ria kurihala ndiro ndigikava gikorokera haria mirema ikiona muhiki uhana riũa ũtukũ ndonyithaka mata iria cia wa igũrũ ngĩthiĩ kwa mũrĩmi mbitha ndionaga ndonyithaka mata iria cia wa igũrũ ngĩthiĩ kwa mũrĩithi mbitha ndionaga aya ikia Nairobi kunyoroka bakuri bakuria iki kwagira miuko peseni bani kwagira oi miuko ya rume kuona marima Edo ira derire irie muthenya uyu kinye ngena mundu nditaga wakwa niguo ndagia mwithua itegwikinyira nayo agokaga thua niguo ndagia mwithua itegwikinyira nayo agokaga thua switi thua na nie kuthue tuthuane wendo gicama baby thua na nie kuthue tuthuane wendo gicama maisha mayaku ona mana mwithua urio nyitaga ng'ong'o gatagati wina uria wendete na kuinamirira gaguthua ngoro ikahorera wina uria wendete na kuinamirira ukahorera switi thua na nie nguthue tuthuane wendo gicama baby thua na nie nguthue tuthuane wendo gicama otoria ruo rutaiguanagirwo noguo murio taiguanagirwo wina uria wendete kuinamirira gaguthua toro ikahorera wina uria wendete na kuinamirira ukahorera toro ikahorera baby thua
nani kuthuwe tuthuane wendo gesama baby nani kuthuwe tuthuane wendo gesama Yesimuni za nini mingi tuliza bori ya tija. Unasema tima yai yako tayari kwa meza. Sijachelewa kufika udhaya lazima nije. Nijo idwere gutile modo la misurioki. Nijo idwere gutile modo la misurioki. Ete ade kaja muine adogarigo zanete Samuya ingo kaswiti ingo kama iga maiga Kutueka ni ambaye pasi ni wetare gari nyingi Waigwaho ni marikia umenye mega ni vyosio Waigwaho ni marikia umenye mega ni vyosio Emerieta toma ni mingi kola igirire kurayu Na message motumaga cia kujira ni unyendete Na message motumaga cia gukwira ni ngwendete Umuthe yule kaneke no ginya tugie na giathi Umuthe yule kaneke no ginya tugie na giathi Ete hade kaja muine adogarigo dhanete Samuya ingo kaswiti ingo kama higa maiga Eko kanga nyamba ipasi ni wetari gari nyingi Waigwaho ni marikia Waigwaho ni marikia umenye mega ni vyosio Kwi mautu mahanikagira mundu karigago kana ni uri mutwe mwega wona wageria kwihoroka remwe kweri nyenje igutwihugagia mwene ndingihota ndarigo ndingihota gutigana nawe ikoria wothe urenda na ngoro yakwa anga nima ngoragwo mutwe mwega Suzi Edari Nedio higo karira noriri andu anyu Metagwo wa Jane Brothers Magotire mondo we mutwe mwega ukigereria rigo ukiteria wonago gikawega gakwirorera switita mweri urija ndingihota ndari gucindana nawe ndingihota gutigana nawe ikoria wothe urenda na ngoro yakwa anga nima ndikoragwo mutwe mwega Suzi Edari Nedio higo karira noriri andu anyu Kipindi cha lala salama tunataka taigire gwe itigarete dakika 2 sasa tukienda yani Wakesi twetia uba Ede kama kisigi onora baru Ede agite kiri bote muko Ede akiri ora diani itanagute Ede agite kiri bote muko Ede akiri ora diani itanagute
wendo wa thikũ ici nĩ ndĩakũrĩe ngiri yakwa mandũ nyũmbanĩre bendera yarĩkio harũrũkio nĩ ũkũmenya njĩtagwo wa mega nĩ ũkũmenya njĩtagwo Kamega. Ucio Kamega kiumagara rĩu tukimalizia dakika ĩmwe ya mũico twende. Ndahũrĩrwo thimũ nĩ aya mwana nĩ mũrwaru karigwo kaĩ wĩkũna wagĩrĩire gũkorwo mũciĩ ona ngugaga thimũ ciaku inya ciothe ciĩ mũteja kaĩ waremi mati mwendwa nĩguo warĩ ngatho kaĩ waremirwo na mati mwendwa nĩguo warĩ ngatho wangeci mwana nĩ ekũmoca wangeci mwana nĩ ekũmoca oiye wangeci mwana nĩ ekũmoca. Igua, twende. Sako diko mire. Itiria mbere na ndiria kerĩ niĩ makunjiguĩte maingĩ na rĩrĩa mwarĩ ũthoni Nyĩrĩ makuĩ no manginyĩire watigĩte mwana rĩ ngari-inĩ ũgathiĩ kũnyua njohi ndaũragĩrwo thimũ nĩ arata ndaũragĩrwo thimũ nĩ arata mwana ringĩkĩte wangeci mwana nĩ ekũmoca wangeci mwana nĩ ekũmoca oiye wangeci mwana nĩ ekũmoca. Othie harĩa gacombere-inĩ othie ũguo nĩ ũguo 1 2 3 kamata twende kazi sasa. Niĩ ndiĩrĩgĩte gũkorwo na Tuesday thaka ya ũmũthĩ mathengio Ngai ona mũthikĩrĩria nĩ njũĩ ndwĩrĩgĩte gĩ-Tuesday kĩhora rĩu ta kĩ ũmũthĩ tũcokerie Ngai ngatho maũndũ mamwe tuonaga me ma kawaida no ti kawaida. Thengio Kamega reke ĩmwe tu kana igĩrĩ ũguo nĩ njũĩ hena andũ erĩ atatũ ngĩenda gũcokeria ngatho kana gũtũmĩra ngeithi marĩ Thaya ona kana me Nairobi nĩguo tũthiĩ tũrĩkĩtie ũguo tu introduce kũrĩ bandi na kũrĩ ndeka ĩmwe rĩu kuma hau rĩ tuge Ngai njega. Wa mbere ngwamba gũkũgeithia jeshi yothe ĩ garage ũmũthĩ kwanja garage yothe ĩrĩ Thaya othe marĩ mĩtambo-inĩ maranjĩte maũtinde mĩtambo-inĩ ndamageithia othe njoke ngeithie jeshi yakwa ĩno tĩ nayo haha ũguo na no ngĩgeithie mami arĩ Karau no ngĩgeithie baba arĩ Thaya na ngĩgeithie brother ciakwa na sister ciakwa kũrĩ marĩ Nairobi na kũrĩ marĩ Thaya na arĩa marĩ maĩ mahiũ othe arĩa marĩ ndamageithia. Alafu rĩ kũrĩ andũ angĩ ngũgeithia mũndũ wothe ma tiktokers nĩ ngũmageithia othe mũndũ wothe ũsupportete video na agasupport Kamega nginya agakinya hau ũguo nĩ ndamũcokeria ngatho. Ũndũ ũngĩ harĩ andũ ngũtambũra ta jeshi ĩno yakwa ndĩ nayo haha harĩ jeshi harĩ mũndũ ta chairman wa upcoming ena Wavero Junior ena Julius wa keyboard tukire nao haha ũguo na ngĩgeithia nginya kandere kũrĩ ũguo Thaya ĩkũrehaga thĩna mũno ĩkauga ndakũmĩgeithia gũkũrehe thĩna mũno mwene tĩri ndamũgeithia harĩ arĩ na ndakĩgeithia Mrs Kamega mwenyewe tagwo Grace Gathoni nĩ arĩ o hau mũciĩ na akĩgeithia arĩa marĩ mũciĩ nĩ aigue tambũrĩte harĩ arĩ nĩ ũkĩgeithia maitũ guo maĩ mahiũ mami nĩ ndakũgeithia maĩ mahiũ nyina Kamonde officially na nyina Kamega nĩ ndakũgeithia wĩ Karau kaputeni na mami tukena my brother onge haha ũguo ngwĩciria tũgĩetha mũthenya tũgĩgũcerere kũu kaputeni nĩgetha ũgĩtũre nĩ atĩa gũgĩthiĩte tũkũmenyera mũciĩ wothe rĩu ĩni okorwo we nĩwe watũma gwitũ kũrwo akĩenda ma na backup nĩ ngũgeithania njĩtagwo Wavero Junior bado na ndĩ mũini na wĩna ngita nawe nĩ ũraringa ngita na ngita hũraga ngita kuma Thaya. Thank you. Ndakena kĩgita hau thutha wa kamera nĩ ũkĩririkana kĩrĩa kĩnene wow mwena wa Kĩnanda ũguo wĩtagwo njĩtagwo Wavero Junior geithia nawe andũ erĩ geithie bado na Jesino ũrageithia na mwenayo wakerĩ njokie ngatho nĩ ũndũ kũrĩ inyuĩ Kamonde ndakena mũno nĩ gũkũmĩti reke ngeithie jeshi yothe ya Karũgũrũ jeshi yothe ya Gĩthũrai ya Ndũthi geithĩke ndũthiĩ mwena wa Kĩnanda. Ni njĩtagwo Julius wa Kĩnanda kana Julius Kĩratũ kuma mwena wa Kĩrĩnyaga Mwea na nĩ ngenete nĩ kũmuona na nĩ ngũgeithia aciari akwa me mwena wa Kĩrĩnyaga nĩkĩ ũrario kĩroraga wa Karĩndĩ
Kana ndi madungiteithika. Muthuri egwitwo Kiratu. Kirinyaga. Andu othe ana kou. Na aria agacogu othe ndamageithia. Sawa sawa. Nake halo chairman wa upcoming onewe chairman wa upcoming ni no kuri uthaya manjui cohi gakui ni ndita chairman wa upcoming ni nyitagira upcoming cio uguo ona kiri ingihota ni keithima ni tondu ni upcoming cio the no nyambe ndimageithie niwe tona gugikoria kame gatumite haraihu mono niwe ujoyagira video cio na no ngihuraga skits onani etagwo cohi gakui TikTok na FB na ni ndi mundu na akiario mitambo-ini ndagiuga ndukainukio muthi etagwo ni nakui ndiramugeithia muno twageithia mundu ungi gwitwo Victory Paints endagia paint uthaya ndugucoka mashabiki othe inoro ndamageithia muno. Thank you papa. Tacokia ngatho. Kamega ena kindu kwenda gutwira no wira kamonde kindu kana wakarindi wakarindi na kamonde ndacokia ngatho ni inyue muno ni undu wa kunjita nginya guku kwa Inoro na tugakorwo tukiani ona thikũ icio turakorwo maundu makorwo macamukite ri no turaranagire na kamonde na twakiaranirie na ndacokia ngatho ni rwa kunyitirira ni tu hamwe muno ndio tumeanza mambo bado na no tuguthie nawe uthie wegwatire niguo thio mathe ucione niguo amen itigagukararie thie haria warangithia maguru maku ukegwatira kiria wanyita na moko maku ugiga ko gikirathime kiria wiriagiria gutwika reke Ngai agutwe ndakurathira ndakuhoera na ndauga we murathime you will prosper and you will go far. God bless you my son. Asante. Niwe wagithio geithie tata niwe kwenda njere maito guote ukumwira onake no tukugwetha muthenya tugicere nigetha tukimanyitithanie uguo ni ahurukire na tukimanyitithanie marieri makimenyana. Thank you. Asante sana na muikari wa Othaya ona akiageitheka sana umuthe tumana kanyu gwiciarira wakinya Othaya geithia ndo Othaya muno mundu ina kirabu Othaya ageithike nete kamega okay-ine wega ng'ang'a wa Njoroge arethagathaka tondu aroka haike handa thaa 7 maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Right, ikihanda thaa 7 nĩ ũkũigua atĩ igoti kũrũgamia waki wa gĩceceni gĩa kũrigita arwaru a mũrimũ wa Ebola gũkũ bũrũri-inĩ. Mathukuru 37 nĩ mamundĩtio mwaki mwaka ũyũ guothe bũrũri-inĩ na arutwo arĩa marekũĩrwo kũmundia mwaki nyũmba ya toro thukuru-inĩ wa airĩtu a utumishi kũrĩa Girigiri na Ikuru nĩ hĩndĩ marĩ kũrĩa igoti-inĩ rĩa Naivasha. Nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũithĩrana wega rĩu tũgomane thutha wa ndagĩka 9 ciũkĩte. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kuri we urabatara mbeca cia kugura mugunda, kuriha school fees, gwaka nyumba, ona kana wewe na mwaka ũrathiĩ na mbere. Rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie amuru urabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6 ũheo ngombo cia nginyagia ciringi milioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative no ihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrio ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Seka Juniors. Tatiga. Kuiraga kaingĩ ũtigage mũhari. Nĩguo rũgũkĩte wega rĩu rwakwamĩra kũrũrũ. Kuiraga kaingĩ ũtigage mũhari. Turaruthaka na YouTube ndio na ina gathina kariri ka internet ni ta ithi kidogo ngwiciria nikio ra behave githemba that one ni ondereine na kanwa
Raigwete Kamonde ta witurure. Now that you have met your brother. Ndiraigua wega. Brother ni twamuria uri uraigua. We mwena waku tutie turakuria woni waku. Mutirenda kumenya mawigwe makwa. Tutie turakuria anything. Tutimenyete uraiguete kana nduraiguete ya. Oya mohange indo ici tondu muturi wa muiru ni aroka. Na akoragwe focused. Kidogo ni ndaga ndagika ciake haha. Ĩyo nĩ ndungata ya Ngai ndendaga gĩtango. Ndũratwĩra ũrĩa ũraigua we. Niĩ ndĩraigua ngenete mũno ũndũ wa mbere nĩ tondũ andũ acio marahũrire nĩ merekire wega. Na nĩ mekwenda maikare moĩ Kamonde nĩ arĩ stamina na ndamakaga. Niĩ makaga hĩndĩ ĩrĩa ndahĩtia hau mahĩtia maku waria mũno rĩ no ũgũthũkia. Aca ndingĩthũkia nyugure ndukandukarie makĩria ma ndingĩthũkia wakarĩndĩ reke tu tũkinyie hau. Aca reke utanakĩreka njuge mawĩigwe makwa. Ningĩ ũkwaria tũgatigwo na cira wa rũciũ. Ndũkĩreke ndĩkie kwaria wakarĩndĩ. Nĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa my brother kuoneka na gũka na oka nĩgetha rĩrĩ na gũkũ mbere nĩ gũgũkorwo na maũndũ maingĩ mũno na mũndũ ũngĩigua nĩ ũthĩ na mbere kũhũra hũre. Nĩ hao akwĩra kaingĩ ũhĩnjagio nĩ maku nĩ haku no ndũiguaga nĩ ta warogirwo giceneneke warĩkia ũinũkia igua rwĩmbo kwagĩra wakarĩwe wĩkũ wetinda gũkĩaria ndeto ciakwa nĩ haku gũkĩire gũtukire ndeto ciakwa nĩ haku nyenyenyenyenye mwaĩ-inĩ wake nĩ haku yũrĩ ũgũka kanua mũthenya ũmwe nĩ haku kuonete by the way sorry in fact ndarwa na kuria ndararigo muturie ko how are you ohonoka de duma na kwa nego sukanaga ri ate ndungata ate kawaka duma ate ndaranyona ninakuona by the gosia nyuma concentrated na thimo or something mambo ni covid ni karibu sana akiona brother yake na brother yake Monde vio ane mahana na vyado geruta brother ono tini ele baba tageruta ona we newe twaria baba wanyu we tha ici turario horo waku turario horo we ha oro aciro ngihia ri we riu na kamega igego jarumi thitairo muthire ginya muthire ginya kamwiri ginya maitho ginya mwenjere ginya ruthia ginya kila kitu ginya spinal cord atire kwenda yani in short ginya deru cia isa sengere sie gira udiburo mokinyere hau na mwethanage maingĩ mũkarĩanagira na mũkarĩanagira mũkanyuanagira mũkomanĩrĩria and we wish you all the best nĩ kwarathĩtwo mũthenya ũyũ nĩ mũgakorwo mũkĩonana na your brother ithe tiguo rĩu kuma nĩ kwenjera tũtiramenya nĩ warĩ mwana mpotevu nĩ warĩ prodigal son kũroneka tarĩ Kamonde agĩthiĩ akĩra indo ciake nĩ hĩndĩ arethire brother kana nĩ Jakubu na Esau rĩu nĩ Kamega mwana mpotevu tarĩkia tũrore Kamonde na Kamega Kamega nĩ mũndũ mwega Kamonde rĩ Kamonde tu nĩkĩ reke kwĩre ũndungata njĩra Kamonde amũcinjĩra Kamonde ndũkaingĩrĩre mũciĩ otigwo hau gatagatĩ tia kũingĩra mbarĩ ĩno tiana mbarĩ ĩno itũ ngenete nĩwe gwĩtĩkĩra niĩ gũtirĩ kĩndũ gĩkĩ kĩrangenia Kamonde finally nĩauga nona Paul rĩrĩa andĩkagĩra andũ marũa thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro and finally brethren Kamonde has accepted ũhoro wa kũrigĩrĩria nĩ atĩrĩ ũhoro wa kũrigĩrĩria nĩ atĩrĩ mwendanage na Kamega wanyu thaburia igana rĩa 33 nĩ ũhoro mwega atĩa na wĩ gĩkeno Kamonde na Kamega wao me nyũmbe mũgũikarania maiguanĩte no ta maguta matheru makĩnyũrũka o karainĩ o ngingo-inĩ nderu-inĩ cia Harũni ngingo-inĩ karainĩ ya Harũni na kuo kũu kũiguano mũciĩ wa Kamonde na Kamega Ngai nĩ athagĩrĩria kĩrathimo haleluya nĩ ũguo asante thank you ndungata thank you kwĩraga kaingĩ ũtigage mũharĩ akwĩra kaingĩ ũhĩnjagio nĩ maku no ndũiguaga nĩ ta warogirwo
Weneke warikia uinuke Niwe weku wetina gukeria ndeto ciakwa